usiku analewa, mtaroni pia nalala. Polisi wamemshika, pia wao hata wamechoka. Pamela njoo kwa Mungu, bado anakupenda. Ni nini kilichokufanya kwake Mungu we uhepe? Tulienda shule pamoja naongea na Pamela. Tulienda kanisa pamoja I'm speaking to Pamela. Pamela njoo kwa Mungu, bado anakupenda. Ni nini unachotafuta kwake Mungu wezi pata? Mungu pamoja Pamela. Mavazi hata pesa, kodi ya nyumba, karo ya shule, hata mchumba. Unadhani sasa dunia imefika mwisho? Maneno mengi, sijui kwa nini mwanisema. Ati mimi nimekuwa kafiri, ati mimi nimekuwa murogi, sijui wala sisemi kitu. Kwa tune ukipata dom nilisikiza tune. Ebu imagine Yesu alitembea juu ya maji. Can you imagine akitembea kwa kwita kuwaje? Please imagine shida zako zote tamaniza, wacha pressure na relax, anaweza cheza tune. Kunande kunande, he'll do for you. Kunande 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 kunande, he'll do for you. Kunande kunande kunande.
George Musape. Saitani, awe chena life yangu kaze. Shajwa kondo fade. Kila mtu mita puzzle. Sole mwatani, ne mwatani. Sole mwatani, ne mwatani, ne mwatani. Bila ye life ni mashinani amenitoa magizani, madhina nimeishi mashidani. Shosha kanilea na mashida mingi fulani, na kugoja idhaa yako tuliishi kanisani. Kani kama of justice nimeuma, vijana kuchoma juu yuma. Jesus sweat, amini agate, you forgot that. Sema meni fanyike kifogo that. Blessings mwagike kiunadhari, msitulie tutachishe. Yesu ni mwadhani, na ne mwadhani. Yesu ni mwadhani, na ne mwadhani. Umepigwa radi. Cheza ndiko umepigwa radi. Cheza ndiko umepigwa radi. Cheza ndiko umepigwa radi. Ni dhitima, ikibamba sana sema dhitima. Ni dhitima, ikibamba sana sema dhitima. Cheza ndiko umepigwa radi. Cheza ndiko umepigwa radi. Cheza ndiko umepigwa radi. Neno la Baba ni kama neno usicheze na neno ni kama usicheze na neno ni kama ketbas. Siku moja huko mbinguni Shetani leta nyoko anataka geuza serikali. Kumbe sagodi ya korada Mungu piga Shetani radi. Nakwambia Shetani alisukizwa pamoja na mapepo zake. Akasikia kama Goliathi jitu limekula sembe. Daudi kijana kuchunga mbuzi. Siku moja basi wakapatana. Unadhani Goliathi atabona Daudi? Goliathi kujia Daudi. Daudi kuchukua jiwe. Chama Goliathi nayo kichwa. Goliathi akasikia kama dhitima. Cheza ndiko umepigwa radi. Dhitima. Cheza ndiko umepigwa radi. Ni dhitima, ikibamba sana sema dhitima. Ni dhitima, ikibamba sana sema dhitima. Ni dhitima, ikibamba sana sema dhitima. Usifanzaike kwa ajili ya maisha. Ewe rafiki nakwambia, kila mtu na siku yake. Umengoja sana na hujafanikiwa. Ewe rafiki nakwambia, kila mtu na siku yake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Ewe mwenzangu jipe moyo, kila mtu na siku. Jesus! Yo! Pull up, pull up, pull up! Let's go! The award-winning DJ Mac George. Usifanzaike kwa ajili ya maisha. Ewe rafiki nakwambia, kila mtu na siku yake. Umengoja sana na hujafanikiwa. Ewe rafiki nakwambia, kila mtu na siku yake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Ewe mwenzangu jipe moyo, kila mtu
mtu na siku yake. Ewe mwenzangu jipe moyo, kila mtu na siku yake. Tama nyingi ndugu itakuga kila mtu na siku yake. Chako ni chako na chake ni chake. Ewe rafiki nakwambia, kila mtu na siku yake. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Bwana tago DJ MACJOJ muthenya mwega wa Monday Blues. Hello Monday, karibu sana thini wa tafarira ya show ya muthenya mwega wa Monday. Monday ya tariki 10 mweri turi wa kanana mwaka wa 2026. Nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tũgĩkũnyita ũgeni tũcũacũe nginya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. 2299 Inoro KE Juguna Irimu Official Karwembo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno rĩu tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya show. Karibu sana DJ MACJOJ atũcurĩtie mũtambo-inĩ wa TikTok, mũtambo-inĩ wa YouTube nĩ gũtũkora akaunti-inĩ ya Inoro FM, mũtambo-inĩ wa Facebook ũgũtũkora mũtambo-inĩ wa Inoro FM, na ũgũtũkora hakwa kĩũmbe Juguna Irimu Official, na tũkore ha mũndũ gwĩtwo Karwembo. You're welcome. Nĩ njĩtagwo Juguna wa Irimu. Njĩtagwo Karwembo mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. How are you? I'm okay, how are you? Guy, twĩrĩgaine ũkũrĩa Kirigoris. Twĩrĩgaine, aya. Wainuka ngiri atia we? Kirigoris. Wathiangire atia? Atiriri. Niĩ ndiĩciragia no ũndige kũndũ ta kũu. Atĩ ndekire atĩrĩrĩ. Ndũ ithuĩ tiguĩtwo twetĩtwo. Ĩhĩ nĩ ndaci yatwĩtire. Na mũndũ ndageciria atĩ tũraĩ kwendia rũrĩrĩ. Ithuĩ nĩ ng'aragu na ndaci tũrarĩ twetirwo. Wetĩtwo nũ we? Niĩ rĩ, ona ndiarĩ mwĩte nũ kana nũ. Niĩ nĩ hema ndonire. Ndũ ndathiaga ona hau. Naguo na karũriri-inĩ ũũ. Sharini ni Juguna ugatuongererwo kamucere uganga hĩndĩ karĩo nĩ mũndũ ũtegũthĩnjaga. Sharini nĩ ithuĩ tũratũririkana andũ a Inoro tũkĩrĩhana tari cia chamuge. Ũngĩkinyĩrwo andũ ũngĩmwĩra atĩ Sharini nĩwamenya ũrĩa njĩrĩgĩte kũhũrwo nĩ njũkĩ ciaku. Yaithagia njũkĩ. Sharini ĩra Faruku tũingĩre. Sharini oi tũthaithĩre Sudi auga hataki kutuona. Mwĩra nĩ tũkũbehave. Ndakuonire rĩu au karũriri-inĩ. Rĩu ndarĩ mwena ũrĩa. Tũtiengarire kwa ageni. Mwarĩha. Niĩ ndekire atĩrĩrĩ, harĩa ndokĩire rĩ ngwĩciria ageni. Ageni a mũico arĩa maingĩraga rĩ marĩ ateti anene. Gũtirĩ mũndũ wĩ thutha wa mũteti warekirwo aingĩre. Rĩu twendacereirwo hanini rĩ, koguo ndĩaingĩrie nakũ. Ndaikarie na kũrĩa arĩa mathĩnjaga. Sharini maratũhe mĩtwe mĩtheri ta ihĩ. Sharini ona kona polisi ya kĩama nĩ tũngĩaikĩrio kani. Karera mũingĩrie ta gwathia.
Itakuwa ni Zari hiyo. Ya kuwa Tanganyika. Ngono ni Zari wewe ndio. George. Zari wewe ndio. Ile radhi na mwali wa muthamaki. Ile tu Isaya Yunge. Yunge. Isaya Yunge. Yunge. Si tumetoka Tanzania. Babu. Wewe Yunge. Wewe acha nikuulize anko. Acha nikuulize. Wanunulia bibi pete ya milioni 56. Kwani wewe ni wa wapi? Bana. Kwenu ni wapi wewe? Milioni 56. Jo bebe wa mama wote wa Kiambu. Wewe aitwa Yube. Yunge. Yunge. Isaya Yunge. Yunge de Yunge. Ayo lejo kuna weka lolilinde. Oe, anko. Nauliza hivi. Kanunua pete ya milioni 56. We kwanza. We nani? Hebu jitambu. Mimi Njuguna. Unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Njuguna kakangu. Haya jitamburukie. Bana mimi ni Mumbui Mambaliambu. Basi kujui. Bana wajua sisi tuna mipiliga 9. Wajua mipiliga? Haya basi na mimi wacha nijitambulukie. Jitambulukia nawe. Haya mimi. Mwanaye kijaketi lengwale. Bana ulivyo nyanyako kauliwa kwenye maji rebellioni. Naona mureja. Kalolilinde. Kukutina umundu raigiro. Acha. Kwenda umundu rago. Hali tuetaragira hau. Kai. Wewe Yunge. Usije kuruhusu wachukue nyama zote. Sisi wazinji tu atangae wala hawa. Wazinji ndio nani wale? Wazinji ni wale walokata vichwa. Hawaitwi wazinji. Na kumilia. Ati nini? Sisi tuamilia wawala. Hamna gani hawa? Sio kumilia kule. Naitwa nini? Kufionza ulimi. Oe Yunge. Hii bana hii. Milioni 56 ukatoka kanunua pete. Wajua kwa nini hempo mmewao msichana? Kwa nini? Nyinyi hamwezi ya Fordi. Hapana. Tuenda naye sasa. Wasema kwa Fordi huu ni mlishaji wa mbii. Ugwe nende. Kulidhia joki. Haya basi. Yunge. Mko na nyuki. Ndio, tuna nyuki. Aza. Tajulia kama mko na nyuki. Mko na nyuki? Hapana, tuko Krigoris. Tajulia kama mwena mziga. Oe, Yunge. Bana. Mko na mzinga? Hapana bwana, hapa hatuna mzinga wa nyuki. Mna nini? Mzinga wa VSOP. Kai, keito la ligi mwago. Milioni 56. Gai. Milioni 56 ri. Iwe rari bete. Ni uroni hodi goko. Una hodi goko. Hari ati mi yagu itumane na kameri. Mani hodi goko mani. Kai, hodi goko irare na sheki. Hodi goko ya Kirigori. Ya Kirigori zirare na sheki. Hatiriri. Uriari. Presidenti wa Tanganyika. Mama Samia. Ararikuo. Wacha. Adonia Tanganyika. Nidi dwe hivi tu ikati twali kori thutha. Unaona watu na mtandio na ujui ni nani? Ndio, mtandio ndo nani huyo? Sasa kale kakitu wao wanafunga kwa kichwa. Ndio kakia kabana uso. Kale kana bana uso. Na katiu kale kana mundu muheju uthio. Kenda mundu yule tie makai. Nigetha andu tukai. Leuli. Gai. We, Kirigori sire kware korokoro ni. Ndege. Kwali mani ate kuli mani ateti.
manyitirwo nĩ jamu magicuka ngari makĩingĩra chupa kai mani ati mugacuka ngari mukaingĩra chupa ona mũndũ ndonire rĩrĩ niĩ kũmwona arĩ na andũ ndonire na maitho ndonire wa Mũratha ndihota kũmona me hakuhĩ marĩ hanene nĩ arĩirie andũ wa Mũratha kanwe warengithirie keki hoti karibu ungiuga hoti karibu gũkĩhũrwo hoti karibu na wacari niĩ hoti gũkũ twabisha njoni kwa mama kesha twambisha mama ya kesari niĩ hoti karibu na njokaigua mwena ũrĩa ũngĩ mlichelewa wapi zirudi juu ndege matijezo kazu zirudi juu zikuja zikipigaga ziwashe kipilili kie zirudi juu nona haria mekanaga ũũ rĩ maneane kĩndũ rĩ ũkũmba kũmbĩte ũkerwo ũkũnjũre mone rĩtigakorwo nĩ 50 ũkũmba kũmbũrĩ kumba kumbua isikue nikachwa nie kumba kumbu kwaura kau kainagwo rĩrĩ arĩa makorirwo makiruta atimia arĩa moka na mĩrigo rĩu kũu rĩ gũkũ wonaga atĩrĩrĩ kwaura ũkona irigo kwaura mboga kwaura akone gwitũ Nyĩrĩ majani nona kũrĩa mani ũraugaga kwaura kĩondo kĩa ngũrũndi he had quite a show in Kilgoris and it was a show of might. You know, we have never witnessed ta bũrũri rĩ tutire tuona president akĩendia mũirĩtu sitting president ũrendia mũirĩtu. As a matter of fact mũndũ gwĩtwo president ũyũ wĩkuo ndagĩka ĩno Ruto rĩ nĩ gũikara kĩririkano-inĩ gĩa bũrũri onaga ũndũ ũngĩ rĩ waririkano atĩ nĩ endirie mwarĩ gĩtĩ-inĩ. And we are very happy for Sharin. Very happy. Sharini rĩ gatikaraga ta mũirĩtu wa president no nĩ tũragũire handũ kidogo karagire kwendio area cia gũkũ gwitũ rĩu na nĩ tũkĩremirwo rĩ we ũrĩwaigua mwanake wĩ gũkũ bũrũri-inĩ akiuga atĩrĩrĩ nikaenda nikakatie Sharin akakataa kuingia box yangu nĩ kwĩremwo twĩremetwo gĩkairĩtu gathi kũrĩ arĩa mena rĩrĩ mena mistari ĩkoretagwo atĩrĩrĩ ũthoni wao mawĩtaga koito yes ithuĩ nĩ ithuĩ tũraregire tondũ rĩrĩ anake aitũ rĩ nĩ kũrĩ mwanake ũregetwo nĩ Sharini ndigwĩta mũndũ mwandĩkĩria we are happy for you Sharin go and become yes we are very happy na nĩ athikagĩrĩria showa kendore kamera ĩrĩa twambe twandire Sharini thank you mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũrekire ũrauga atĩ we ndũgũikara kwanyu onako wĩ mwana wa president go and become ũciare mahatha na tuonge na makai merĩ. That's a very kaune kairitu kega muno kairitu karendekire gutiga nyumba ya uthamaki gagathi kuhika nie babage kwa president ingehika oh she has made a very bold step the tech entrepreneur nyado maruta mawira ma technology na hĩndĩ ĩmwe nĩ anakorwo listed thĩinĩ wa Forbes 30 under 30 mudu he category ya Forbes ire ni highlightaga itonga no tonga wacio tau Forbes ire ndagĩka ĩno ri ũngĩmĩũria atĩrĩrĩ no ta listi ya andũ arĩa tongu biũ thĩinĩ wa thĩ atabotige inoro kũrĩ mũndũ ũngĩingĩra Forbes atĩ inoro tigana chairman ukaithue Forbes ai Forbes mani uria nyona atangĩkinya hau onako nĩ namba ta 100 rĩmwe rĩ wakarura anyu nĩ tondũ nĩ nyona atangĩkinya hau 100 top 100 andũ arĩa tongu Kenya ngima hau ha Forbes thĩ ngima ĩni you mean we koto wakarura we aya ndimwe gĩbũthi ngai
Mundu ungihiwa gukinya hau ri. Forbes 30 under 30. Wambui wa Muturi. You mean? Yes, of course. Wambui. Kai Wambui. Ona ithuĩ no twĩkĩrwo twĩ nawe. Amani ndio tungĩkĩrwo Forbes 30 under 30. The poorest. Mũrĩmi gũtirĩ kĩndũ kĩega ta biogas. Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ciaku kuma 2 gũthiĩ na igũrũ, Home Biogas arĩa makoragwo na teknolojĩ ya Israel nĩ meharĩirie mũrutithanie wĩra nĩgetha magwakĩre biogas, na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia ngũ, nĩ ũgũkorwo nginya ũkĩhonokia mathaa, na ona ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta thumu mwega mũno wa gĩcoro kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wa biogas. Ũkĩrĩ na ng'ombe, wĩna ngũkũ, wĩna ngũrwe, we wĩ gĩtonga, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩaka biogas na ndũgake biogas ya kawaida, akĩrwo nĩ Home Biogas arĩa mena teknolojĩ ya Israel. Nĩguo gũkĩnyitanĩra na Home Biogas, mahũrĩre thimũ 0797878909, 0797878909. Mũrĩmi rĩu nĩ waikara ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩ wagĩa na biogas ya kũruga kũgerera Home Biogas. Mas na 11 nĩ handĩte twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Ona mainĩkĩrĩra tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro thaa 11 cia hwainĩ. Arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ gĩa Gatei mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathatirie igeria rĩa kũiya kahũa kao ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ. Kũrarĩkana ekinaĩ mahithũkĩire gĩthĩi kĩu marongoreire kũiya kahũa kau. Ĩndĩ igeria rĩao rĩa thatio gũkĩrĩkana kĩu nĩ gĩthĩi gĩa gatano kũhithũkĩrwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 kũrĩa ithĩi ingĩ ta Gĩthobokoni, Igegania, Kĩriko na Wamũgu macirĩkĩtie kũiywo kahũa ka mamirioni ma mbeca. Mwandĩki Werũ wa Mwangi no ũrĩ na riboti ĩyo. Rĩrĩ ũici wa kahũa ũthiĩte na mbere na kuongerereka matũũra-inĩ ma Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro. Arĩmi gĩthĩi-inĩ gĩa Gatei wadi-inĩ ya Gĩthobokoni nĩ mathatirie njama ya ũici wa kahũa karĩa gakũrĩkĩtie kuohwo na neti-inĩ ekinaĩ na magethana nako. Njĩtagwo Jawairi Eldoingo ya Gatei. Thaa 9 cia ũtukũ nĩ tũigire ing'ora ciarĩra na biringi cia huhwo, twerwo nĩ gĩthĩi kũraiywo. Ithuothe twakiumĩra andũ aikari a Gatei, arĩmi a gĩthĩi a Gatei, twaikũrũka tuoka gũkũ, twakora nĩma kahũa nĩ karaiywo nĩ gekũiyagwo. Twakora kahithĩtwo gakũnjĩtwo na mĩnanda, gagacoka gagaikũrũkio harĩa hakuhĩ barabara ha kĩhinga-inĩ. Arĩmi makiuga rĩu nĩ matuĩte itua matigũthĩnio nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩeterera magethe na tuo tũgakua. Ũndũ wa Mwaũra kana Gĩtene rĩtwa rĩtarĩ andũ aingĩ gũkũ. Mũrĩmi wa gĩthĩi gĩkĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩakirwo 1985 na nĩ ngoretwo ngĩrehe kahũa gũkũ. Nĩ tuonete ũici wa kahũa gũkũ ũgĩthiĩ na nginya niĩ ona gũtemangwo ndanatemangĩrwo gũkũ njũkĩte ndĩta vigilant. Maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na ũhoro wa kahũa gũkũ nĩ makoretwo maũndũ megũthiĩ magakinya handũ magatũrigithia ũrĩa gũthiaga. Maugĩte ũnyitanĩri mwega nĩguo ũtũmire kahũa kao gatigathiĩ kuona maumũrũrũkire othe na magakinyĩra. Athuri na anake rĩu makĩũrio gũikaraga marĩ camu. Athuri mũreke tũrarage na nguo, atumia makoma na rĩu atumia makomage rũgito, rĩu matigacoke gũkomana haha mbere, makomage rũgito nĩgetha mũthuri aigua biringi na athuri othe tũgũre biringi. Waigua kwaigua mbu ukagambia biringi yaku nĩtũranyitana. Athuri makomage mũromo na makomage na nguo na mũndũ biringi ĩkanua. Gũkĩrĩ ũguo rĩu thirikari nĩ ũrĩtio ithũrime kerĩ andũ kĩũmbe arĩa makoretwo magĩthĩra kahũa amukoya gũkorwo nĩo macũngĩrĩirie ũici wa kahũa kuongerereka thothaitĩ-inĩ cia kahũa matũũra-inĩ. Makwa njĩtagwo Harũni Gaceru, mũtongoria gũkũ Gĩthobokoni. Kahoe thirikari rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi makorwo magĩvet private millers tondũ ndĩrona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩcũngĩrĩirie ũici ũyũ nĩ ũhoro wa mĩkora ĩkaiya kahũa na ĩkahota gũtwara
gutwara ithii-ini cia andu aria kiumbe mahetwo maro magwika ati makwendia kahua kana guthia kahua. Uguo no njurie thirikari na njira ya gitio muno metikire heighten uhoro ucio wa vetting nigetha kahua gaitu gatige gucoka kuona njira tondu muici angeia kahua agegwa gutwara ndangihota kuiya muthenya ungi. Ishesheni ya kwina Inoro FM kuma Gatei Gatundu ya Rũgongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Kuma kaunti ya Kiambu tuthie kaunti ya Uasin Gishu kuria mbeũ njĩthĩ amwe kaunti ĩyo morĩtie thirikari ĩcokie mũbango wa kazi mtaani uria warĩ kuo hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee. Maugĩte mũbango ũcio no amateithagia gũthũkũma mbeca cia kũrũgamĩrĩra mabataro mao ma kĩmũthingi. Kuna ningĩ mendekithĩtie gũthugundwo mũbango mwega wa gũtigagĩrĩra namba nene yao nĩ magunĩkana kĩgĩna kĩa Nyota. Saroma Mũrugi nĩ aratarĩria. Ritana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ mbeũ njĩthĩ amwe kuma itũra-inĩ rĩa Munyaka kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ meingagĩrĩria harĩ ciĩko cia wĩkinaĩ thutha wa gũkorwo nĩ mathomete no magetha wĩra na makaga. Juu vijana wengi wakiamka asubuhi wana kitu kufanya na wengi walikuwa wanafanya ile kazi ilikuwa mtaani, lakini wakati tangu kazi mtaani isha vijana wameingia kwa mambo ya crime na ni vijana tunawajua, ni ndugu zetu na ni wadogo kwetu. Sasa tunafurahi wanapoteza maisha kila siku, wameuawa kwa mambo ya crime. Akiuliza kijana hana makosa na kuambia hana kitu kufanya, alimaliza labda shule, mwingine akaachia katikati, mzazi hana uwezo. Ile kitu ningeomba tu serikali, hiyo kazi yenye ilikuwa ya mtaani ilikuwa inafanya vizuri sana, sababu kijana saa 6 saa 7 amemaliza shughuli yake, anaenda nyumbani, anaoga, anatulia akijua tu kuna mshahara anangojea. Ingerudi ingekuwa ni vizuri, sababu hata ukiangalia yenyewe hii mtaa kwetu Munyaka mitaro zimefungana. Wakati hiyo kazi ilisimama mitaro zimefungana, hata wewe mwenyewe ukitereza tu kwa hiyo mitaro ukianguka mguu mmoja ikiingia hata pale ndani inaweza ungua, ni kama sewage. Tungeomba tu serikali hata hiyo kazi yenyewe ingesaidia. Kama mkazi wa Munyaka, ningeomba serikali kaweze kusikia kilio ya vijana. Vijana wamesoma, wako pia na mastaka baadhi za kazi, lakini hiyo kazi haipatikani. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo mahali hapa Munyaka. Ningĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ othe nĩ magunĩka na mũbango wa thirikari wa Nyota kũrĩa ĩraruta mbeca kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote kwanjĩrĩria biashara iria ikumateithĩrĩria kwĩyandĩka mawĩra. Hiyo pia ikitufikia itatusaidia, lakini hatujaiona pande ya kwetu kweli kabisa. Munyaka hiyo tunaisikianga tu na tunaona pia kwa mtandao, lakini haijaweza kutufikia. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Matema mangĩ rĩu kũmamũkĩra ona ciĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 2. O muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa, Inoro FM. Thai ya hwaĩ-inĩ yakinya. Mutimui ena kiremba. Muramumenyithia rĩu na rasta. Akihikia Daina mwana wa Kenan. So nĩ mambia gũcoka rĩu kwa mamawe. Bas, jeshi ya kirera na mwago ekaingira mitambo-inĩ. Jona Waweri na Karũimbo Mũkũrinũ mambĩrĩria ndereti cia hwaĩ-inĩ. Kiro no raihu rĩ nĩ ũtetaga the BMI. He mũthuri wĩna nderu njerũ wana mutha na hena ũngĩ nake nderu rĩ cihakĩtwo hina yana mwati na gũtirĩ ndĩ mwana agakũrũka makĩria ma magego merĩ. Ndũngĩcieherera. Ũmũthĩ kũrĩ kwa ngwatanĩro rĩ ndorĩ gũciara itarĩ atongoragia gĩkundi kĩa Rũi ena njĩra icio cia mendera. Ngiugo nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro. Kinyitanagĩre na Inoro hwaĩ-inĩ tũgĩcũa. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karũembo. Come on, don't touch that dial. Ukigurumuka tugurumukanagia nawe. Thereruka ukiarahuka tukarahukania nawe.
tukiumagara kuri o mathagira uboco waku tutikumaga ikinya tugithiririka muthenya wothe tutigagirira twi nawe tondu wi muruna witu shoa ona nduma yaingira weigirira ukome tukoragwo ro hau nawe kera muthiururuko wothe wa thaa mithenya yothe tutikomaga tutigagirira ati twi hamwe nawe rashuria Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe Inoro shesheni hakuhi nawe kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Kiondo gitu giotana gitire kiaga kanyamugiroma urimi wa kiriu urimi amukira ngeithi wonjoria na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria mathako na mundu yaru-ini ni bamba moto sana ugima mwega wa mwiri muthikiriria ni kirathimo unduire witu gikuyu oi ona mange maingi marugagwo na makaihũrĩrwo gũkũ tondu nyũngũ itu ĩrĩa yahũrĩrwo nĩ mwaki Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana Inoro shesheni hakuhi nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua uri muiretu kana mutumia wa gatagati-ini ka miaka 15 nginya miaka 49 thikiriria angikorwo nonete ugaruruku wa hinahi kaida-ini gaku ka mweri ta kura makiria kuigwa ruo makiria kana kwaga kwamukira kahinda gaku ka mweri na nduohete nda ndukahuthiririe undu uyu ni amuti mogaruruku mothe ma kawaida rimwe mogaruruku maya no makorwo mari kionereria gia thina urethegia wigi ugima waku wa mwiri ndugakire hura thimu namba 0800 72162 ugie na mweke wa kwamukira uteithio kugerera Nia Health Link. Utungata uyu ni wa free na ndurahuthira airtime. O ringi hura namba ino hatari marihi 0800 Nia Health Link Professionals me haha ni undu waku. Kiondo gitu giotana gitire kiaga kanyamugiroma urimi wa kiriu urimi amukira ngeithi wonjoria na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria mathako na mundu yaru-ini ni bamba moto sana ugima mwega wa mwiri muthikiriria ni kirathimo unduire witu gikuyu oi ona mange maingi marugagwo na makaihũrĩrwo gũkũ tondu nyũngũ itu ĩrĩa yahũrĩrwo nĩ mwaki Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana Inoro shesheni hakuhi nawe. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo woi nike kiratukia hunyo kou atiriri nyuma kwa ngurwe ni cio nguhatagira ni nigetha gugike ati to ni ngendagio kamwe twina nyina ruri niguo tugakiona kanyamu tutigeterere ciana tuture turorete thome ni biashara ona ndakwira guo tondu wari ndigucemania na athuri handu maigana ona maranjira atiriri hakia iratu rangire ni mathirire marora iratu ciaku niki ati magutituraga andu akuhakira andu iratu rangi acha mekuo wangenyuria kamathirire niki ngukwiragia kamathirire tondu wari tene iratu ciakagirwo rangi micii aria makagirira iratu rangi micii iyo kiuma nyumba wihariirie ugakora karatu karia ugwikira ke hauje na kena rangi tecio nio mathirire ati mathiranire na dinosa sa haria dinosa ya mwisho yathiriire yo uri atumia aria mahakagira athuri rangi aturi acha ni athuri maremirwo ni kugura rangi na brush mainukia nie gwakwa ndi brush ya black na ya brown ni inato nyingi cia rume na ndi rangi wa black na wa brown ingikira karatu nyona ni kahunyuka ri ona nditindaga nie ngitana ni ukwika kira nie ndarutirwo nzairo wa macau kwikira tu maundu ati utonye babu ukore gutire mai tiga inegene umogwatie ithe nduri na irima nduri na mai
Mogwati tia kunegena. Tia kunegena. Na riu ndajirie riri. No ndagura inanathi. Ria thimu ciiri. Aria mekuma kona kurio atari wira munene. Na nie ngariwa ndio kirire hire rigugithukira hau. Ngariwa ngatinangia ngaiga friji. No ndaiga friji thitikaraga ndeka 5. Retadirite. Gathira. Megutura gukuria ri. Mathina. Ni nguo. Thina uma nguo. Kwa ura inanathi nguo ri. Niguo uma thina. Niguo uma thina. No ya urwo ri. Ni njoro ri. Riu njiri andu atiriri. Ngura kaburaci. Ngura rangi. Yes. Wiigire gwaku. Wiakagira karati. Tiga kuma ta ndongo muthi nyumba. Ni kiratu kihunyuki. No ndongo muthi no. Ndongo muthire ti kurumo. Ndongo muthi yari document carrier. Ndongo muthi. Document carrier. Aya. Ya. Nona mundu ure gukuagira kamondo gaku. Iyo ni ndongo muthi yaku. No kaingi ndongo muthire. Uguo ni gutuma matige gucoka guku. Aca kaingi ndongo muthire. Ni ciiriganagirwo. Kahana o kiritwa kiu yetu. Agukua mondo. Iyo na irato hunyuku. Irato hunyu. Ne gwikira mubuto mutumuku. Ona mubuto tari bali. Na niwe gutikira. Wana tawaruto kanua kango. Gutirike ndu gicongita mundu rume wina mubuto mutumuku. Ti mutaruku. Na gutumuka. Ni gutumuka. Na menya no kauthi. Kauthi. Ndagika. Niwe ni adietagirira mutumia ndumire nguo. Ndugakire mundu ona ciake nyingi gitumuka kire ni ndumaga. Davie kuhura kirato giakwa rangi. Thengio. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Ni wagurire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title riu mena ndeto njega mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana marihi ma title riu ni maguithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220 kausiani handu ha kuriha 100 ha 70,000 ithanga handu ha 250 ni 200 embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170 na kwa kantafu phase 1 urari ha 200 handu ha 250 oho twina migunda mieru ya kantafu phase 18 hari ya kantafu center na ni 350 handu ha 450 thimo ni 0711 589 533. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa, kwendeka, gutika na gucanjamura. Okuria wathie showa Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Gai ni undu wa wendo ni onire ari wega ugeria ifurahe mukuruta morowe Isaka tuike igongona ria chino irima-ini kia moria na kia giathika Jehova ndahoya onanie unyonere toria woneire ifurahe mukihinga-ini ndurumira gukurutira igongona mabataro makwa baboroke mahingia. Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Nani mwingine wewe? The award-winning DJ McGeorge. Gai ni undu wa wendo ni onire ari wega ugeria ifurahe mukuruta morowe Isaka tuike igongona ria chino irima-ini kia moria na kia giathika Jehova ndahoya onanie unyonere toria woneire ifurahe mukihinga-ini ndurumira gukurutira igongona mabataro makwa baboroke mahingia.
ndamwĩrire Jehova nĩekũheana. Jehova ndahoya onanie ũnyonere torĩa woneire Iburahĩmu kĩhinga-inĩ, ndũrũme ya gũkũrutĩra igongona, mabataro makwa bamboro kĩmati. Emmanuel, Ngai wakuhe na ithuĩ, mũkwĩhokithia hĩndĩ arĩa otwo, ũmũkĩra mĩkuru ya mathĩna, ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya, na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete, na kuona nĩtũgĩtwĩka wega, we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire, we mũratũ tarĩ ndũnogaga. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine, kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega. Nĩwe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ, mũrokia wa ngemirio kaga rũcinĩ, mũthũithia riũa rĩa wega o hwaĩ-inĩ, ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ, mwene gũtũra guothe kũrĩa kwanatũũrwo, nĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe, tondũ ndathimi citwĩtĩkĩrĩ mahinda, hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũthereraga. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine, kuuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega. Maya makama kwa maya, nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Maya makama kwa maya, nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Ndĩmũrathime ngiumagara, na ndĩmũrathime ngĩcoka, kũrĩa guothe ndĩrĩ mathaga, favor ya Ngai ĩ hamwe naniĩ. Ndĩmũrathime ngiumagara, na ndĩmũrathime ngĩcoka, kũrĩa guothe ndĩrĩ mathaga, favor ya Ngai ĩ hamwe naniĩ. Maya makama kwa maya, nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Maya makama kwa maya, nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka. Nani mwingine wewe? Negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane, akoragwo arĩ o Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekete, nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda. Ũngĩthoma ũhoro wa Naomi na ũmenye ũguo ndĩroiga, Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũciohaga, atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra, agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega, harĩa wagwĩire ngũkwĩra hau. Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Hey, nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. DJ Mac George musafiri. Ngai wa wĩra no ngĩkĩũmenya,
egocithagia na imera ciothe niguo tũmũkũrane akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũciohaga atũmaga wega na ũru cikĩrutithania wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tio mũico waku mũrango ũngĩ wa kana waku githio kĩninĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire mara na kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkira kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera nĩkĩ kwĩnamĩte ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ riganĩrwo handũ ha ndagĩka nini wĩna mathĩna wambe cũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tio mũico waku mũrango ũngĩ wa kana waku githio kĩninĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano nani mwingine wewe? Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. kanua gakwa citingĩigana gũtarĩria andũ marĩa wananjĩkĩra ũndumbĩragia ta mwana wa rũkenge ngũkũgoco mũthĩ rũciũ nginya oke
ciugo cia kanua gakwa citingĩigana gũtarĩria andũ marĩa wananjĩkĩra ũndumberagia ta mwana wa rũkenge gũkũgoco mũthĩ rũciũ nginya oke ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda mwathani ndwagĩrĩra na ũkayotani kandirikana makĩriganĩra kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda mwathani ndwagĩrĩra na ũkayotani kandirikana makĩriganĩra kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra nĩ kũraya mũno kũrĩa wandutire kũrĩa ndanyugutĩtwo nĩguo niĩ thire na ũgĩatharaika kuma na ngagĩre titatene rĩu ndĩna mĩgariũrĩre nĩ kũraya mũno kũrĩa wandutire kũrĩa ndanyugutĩtwo nĩguo niĩ thire na ũgĩatharaika kuma na ngagĩre titatene rĩu ndĩna mĩgariũrĩre ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda mwathani ndwagĩrĩra na ũkayotani kandirikana makĩriganĩra kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda mwathani ndwagĩrĩra na ũkayotani kandirikana makĩriganĩra kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra Usakai niĩnjĩtĩkĩtie nĩngakwĩonera na maitho makwa ĩbũrũri marĩa me muoyo ngoro yakwa ĩkĩrĩ kũhoteka no nĩngũkũgoca na ngũtũgĩrie we Jehova rũirigo rwakwa mũrũi mbara yakwa na ĩtarĩ ũndeteri ũtendaga Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Usakai niĩnjĩtĩkĩtie nĩngakwĩonera na maitho makwa ĩbũrũri marĩa me muoyo ngoro yakwa ĩkĩrĩ kũhoteka no nĩngũkũgoca na ngũtũgĩrie we Jehova rũirigo rwakwa mũrũi mbara yakwa na ĩtarĩ ũndeteri ũtendaga Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Kitole masi mwanone mudi kitole masengena maikula nyanda idanga iwe kitole ndani yoi amaidha makwa mekia kitole masi mwanone mudi kitole masengena maikula nyanda idanga iwe maneni ye masa nyumba ito ni yadela ende muvango wanga ikitu wida wa museo maondo meujae jae bata iwe nyumba ito ningadime amaisha makwa tekea kitole masi mwanone kama imanda asenyena maikula nanda idanga iwewa ndani yori amaisha makwa tekea kitole masi mwanone asenyena maikula nanda idanga iwewa nani mwingine wewe
award-winning DJ Mac George. Shida mingi mimi niliona, niliona mengi ya kuchosha, toka mapande yote ya kona, shida zilizidi kuchomoka, nilimkumbuka Mungu mmoja, huyu fundi aitwa Mola, nilipiga koti na kumwomba, naye fundi akaniokoa. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel ndiye fundi pekee, Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel ndiye fundi pekee. Nimependwa na fundi wa mbao, umependwa, nimependwa na fundi wa mbao, umesamehewa, nimependwa na fundi wa mbao, umependwa, nimependwa na fundi wa mbao, umesamehewa. Nimetafuta wote for quite a long time, fundi wa kunitosheleza, shida sio viti wala meza, ila nina mahitaji ya kindani. Mimi nina moja tatizo, fanicha zote niko nazo, kama ni kabati na vitanda vyote niko navyo jamani, lakini ni katika hali ya kujichunguza, usiku na mchana mimi nawaza, nitaenda wapi wangu mwili ukizorota, swali najiuliza, so nahitaji fundi wa roho yangu, atakayeijenga nafsi yangu, si mwingine ila Kristo, simba wa Yuda aliyejulikana kama fundi wa mbao. Hey, watu wangu, mashida yalinisonga, madeni yakanishinda, nikidhani natafuta suluhisho, karibu nijipata kwa muhadhara. Wacha niwaambie story. The award-winning DJ Mac George. Nilipiga simu kwa rafiki yangu Peter, anipe pesa kama anaweza pata, pale ambassador akaniambia atapita, nimsubiri atakuja akipata. Nikisubiri gari mzuri kapita, likasonga kando halafu likasimama. Mama tajiri naye akalishuka, akaja kwangu kama anacheka cheka, nikidhani ni shabiki wangu, mimi nikacheka cheka. Akaniambia sasa Jimmy, mimi ni sweet mama na nimekutafuta sana ili ukuje uimbe ule wimbo wako wa wakati wa kubarikiwa kwa event yangu. Would you have some time twende kwa ofisi yangu tuongee? Yeah, sure. I can even give you some down payment. Niliona Mungu amejibu maombi yangu, siku sita nikaingia kwa prado yake. Ningepatwa na muhadhara, ningepatwa na muhadhara, ningepatwa na muhadhara, ningepatwa na muhadhara. Watunge, suti manas, wajolema, no magoteye. Watunge, suti dadis, wajolema. Nauliza eti mimi nani, ninasongesha umati kwani mimi nani, nasonga nina nguvu gani, siri kwa magoti mikono juu angani, klasika zaidi ya mziki, nimependwa na fundi wa mbona si albiki, ni juu yake ama misi ya niki, najua nikimkoa hata piki piki, bautuna na feel vizuri, nimebarikiwa ile furi furi, life na jinsi ni gudi gudi, kule nimetoka misi budi budi. Satisfaction na feel, satisfaction na feel, wanashangilia, mipango ya shetani inapanguliwa, tunaangaliwa, tunafunguliwa, milango yetu bila kubanguliwa, hatuogopi tumezungukiwa, Jehova Jireh hatutapungukiwa, hatuongei tukisumbuliwa, kasana tukingoja kuchukuliwa, mizigo zetu tumepunguziwa, neno lake tunafunuliwa, kwa neema tumechaguliwa, tumeachiliwa. Satisfaction na nimepanda, nimeshuka,
lazima utakite uburudike jiachilie ila usisahau sima nguvu zako sema asante wewe ni Mungu tena si hatia spend your money sema asante wewe ni Mungu hata ukikosa sema asante wewe ni Mungu na ukipata sema asante wewe ni Mungu. Nani mwingine wewe? Rugu no kwanuka takwa cia wero ile kana cia Islamic God ndio Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Bwana. The award-winning DJ Mac George. Most definitely Sapiri. Hello Monday. Oh yeah. Kohorana na Monday Blues. Ni Monday Blues. Si hapo ni kweli. What is Monday Blues? Monday Blues ni kururia hariri. Wa Jumatatu kumana na gukorwo ati ni urahurukite over the weekend. Normally ri ndui uwona tukiruta mawira ri mutaratara uyu warehetwo purposely we wa ngombo. Monday to Friday. Monday to Friday ri wari mutaratara wa ngombo. Ngombo ciekaga uguo ciarutaga wira kuma mwambiririo ginya mwisho Sunday to Sunday. Ciarutaga wira Sunday to Sunday. Gutiari rest. However, gatagati-ini ka wira ri ni mathiaga guthie kuria mario mawira-ini no hatie na muthenya ati mwamure wa kuria wa kuhuruka. So magituika rebellious makiambia kungathia ngombo cikiambiria kungathia tiriri na andu aya ni atia ona mathirikaga tuikerie. So haria mokire makinyitana na doctrines mawitikio ma kidini ma masters ao ri makiregwo muthenya ucio mathiage na ithomo-ini cia kidini in another day ya mehaririria nigetha makahota guthie ki dini-ini ino thiku ino mararesti haha Saturday ri iwe kiingira riu igituika weekend na Sunday muthenya wa giathi nona kuguo nona nginya ria riu ona andu ithu tukiria 3 meals a day ndu no system ini okombo ni okombo wa biri. It is not like dagitari okane tule mori atiriri wagirirwo kuria maita maigana o muthenya. You should eat countless times depending on kana uhutie kana uhutie haria wahutira we ukaria ndu riu thina no ngihuta uhutire ku twitagirira rangi hi rangi ni kinye ngari kesape kinye ni nguria hi thaithano naguo hutire na rio rucini ati wokira no nginyorie no na ngiona ndukihutie 3 meals a day ni mutaratara wa ngombo. Riu ngombo ni ciaheagwo break gatagati ka muthenya cie shamba ni ciruta wira mafamu-ini ma ang'enu makaheo ithaa rimwe gatagati-ini mathie marie macoke moke mathie na mbere na ki na wira macoke moke mathie na mbere na wira gatagati-ini ka muthenya anamo working day riu ri tiate ni tondu ni tubatie kuruta yani ti kwandikitwo ati handu handikitwo ati mundu no muhakaria maita matatu kana wira ri ati na mugwanja nginya 8 ri ati ni ithaa ari kwathia kari kaburiki ona ati ni githaa gia guthi kuria not necessarily mundu abatie kuria depending na ngaragu iria winayo and that is why ona ringiri tukidevelop meri iratuika very weak na tukadevelop meri irakira uritu mukiru niki totha mugwanja ni ikinyire na nduri muhutu no ni program itu ati tha mugwanja ni ciaku ni program itu no nginyorie na nginya mutimia waku ni programmed rangi gikinya uguo ikihutie kindu tha thitari ni agwitire tha thita ikihutie ugu tha ithano na 40 akaberia guthitha twaru kariria twaru agathiga twaru agatukaraati akathondeka kaduma ni uguo nigetha ikihutia mugwanja na 20 muthenya akorwo akiria muthenya akorwo agikatia na I think niko twikire a weak generation told we don't discover things. We don't discover anything.
Tariu ndiraroraga riri ndiraroraga ndege ri thibidi ya ndege na ya meri ri itaragwo na ki Newton miles neuritical miles no muno ri itaragwo na knots knots. Do you know who discovered about knots? It was the most useless thing to discover. No, one of the most useful. Odori otari wahota gucenjeka ni mundu wa kiriu. Not ni ikudo. Not ithe tigikudo. Not ni gikudo. Riu nigetha andu aria mamenye meri ithiete na thibidi igana ati ririkana hindi gutiari ndege. Ndege cioka thutha-ini. Ndege ni cia thutha wa meri. Not kiria mekire nigetha meri itaragirwo na makundo ri. Nigetha mamenye ithiete ihinda rigana ati ari. Moire mukwa. Wari muraihu muno magithima kundu kuiganaine o magikundikaga o mathima handu magakundika o mathima handu magakundika o mathima hangi magakundika magacoka magakunja mukwa ucio nigetha mamenye meri itengerete ati ari riu hari mundu waikaraga na haha thutha magaikia furuta iria-ini uyu agacoka agekira mukwa haha moko-ini mukwa uyu ugathii ukururitio ni meri ukiohokaga haria rora-ini riu agitaraga makundo 1 2 3 4 5 oria ikundo rirahituka moko-ini ikundo ria muhutia akaritara akaritara na wa next ri hari mundu ungi wina tha cia hindi o tiguthie cia thiaga ati 1 2 3 nika kirathi gekiragwo muthanga kawa glass gakaigwo muthanga ucio githira ri magatara kamwe gakagaruranio twiri gakagaruranio tutatu riu umwe hana muthanga agiita muthanga agicokagia giitaga agicokagia nake uyu ngi ni aratara uyu akauga atiriri riu tukirathi twiri nake uyu makundo matandatu tukirathi tutatu makundo matatu riu marathi makiongererekaga tukirathi tuna makundo mugwanja meri twiragithie tukirathi tutano makundo mugwanja tukirathi tutandatu makundo kenda mathie makerana hotha atiriri wathie makundo 12 handu-ini ha tukirathi tutatu magoko magika mathabu macio wathie makundo 12 handu-ini ha tukirathi tutatu uguo wathie makundo mana o gakirathi and it becomes knots per second. Uguo niguo ma discover mathaa ma meri thibidi ya meri niguo mamimenyire then aviation yigiuka ri igikora nyamu iria ni so perfect such that ndihitagia magiuko makiadopt riu kuringana na tha na distance ya makundo maria uguo riu ri handu ha gutara makundo litera riri magikira riu machine-ini distance igana o makundo maria na hotha-ini ri magikira time igana o gakirathi karia na no mumataraga nginya umuthi uyu nautical miles nayo na cio riu miles mairo cia biu ri nayo yari Jesu guko anyitirwo gwetagwo atia etagwo pirate kwa Pontius Pilate ari mundu ari mujiu no riu mari othe ri mari ki the bigger army iria riu yari nene ri nio mokire na miles ni mataraga nake na makinya mathiana makinya maiganaine othe riu ni mathia magitaraga 1 2 1 2 1 2 magithoitha 1 2 magithie bara 1 2 1 2 magathi matarite o mathi makinya ngirie mweri yani mile ni ki latini it is a Latin word for millions somebody uria watongoragia jeshi ndio etagwo millions na ritwa ringi uguo ria ki latini riu nio mataraga 1 2 1 2 o mathi ngirie mweri hagetanio nake o mathi makinya ngirie mweri right and left yo ni mairo emwe to ni we otongoretie agathia matongoretie nginya muthio mairo ndumenye no jo itaraga and it was one of the most useless discoveries ndero gugaithia muno ndageithika muno ale muno gitoka manu from Kirere oh yes nasema sana mko wingi washoka gaithio muno ni mundo gwito Wanjiru Karori kura gwito Denmark ario Denmark na nderigite ni okite guku kweli nderiga tamwiri atokire na riri na mbegu yako mbegu cia ng'ombe
Mbegu cia AI. Cia AI. Cia ng'ombe cia breed specific iwe na bata nayo. Cia kũu Denmark ciothe iko irĩ njega mũno. Mbegu. Mbegu. Mbegu cia Denmark tocio cie Kenya. Ndui nĩ gũkũ nĩtũringagwo. Na ũringwo mbegu kweli. Ĩni. Atia. Tiga nĩ rĩu gũkĩte maũndũ ma county ĩgakorwo nĩyo yatigĩrwo ũrĩmi rĩ. Tene gũkĩrĩ ndagĩtarĩ ciaheaga mũndũ mbegu ĩrĩa atarenda. Agũtheta mbegu ya kagansi. Ũrenda abũrĩcia nĩ ya iria. Zebu ya nyama. Zebu bulls. Na gĩkũĩtagwo thambu. Ũgakora kũringa thambu mani. Ũikaite wetereire rĩ. Mani ng'ombe gagũciarĩra kang'ombe ka mahũa. Ndio kaundu ginya zebu cikocia ginya gĩbuu. Nĩ gĩbuu. Hoitie gĩtĩ ĩtĩintĩtwo hanini. Na ngingo. Ndugu. Tiriri. Rĩu angĩtũrehera mbegũ rĩ. Ndũĩ thĩna wa mbegũ. No mĩkuĩre. Maitia mabegu no urihe gũgĩkinya. Nĩ ciĩkĩragwo rĩrĩ. Mũhũmũ gasi ni ya nitrogen. Ĩtagwo mĩhũmũ. Mĩhũmũ ya nitrogen. Na ciĩkĩragwo hau nĩgetha rĩrĩ cikare ciĩ hehu mũno nĩguo itigakue. Ona tigũkua ikuaga. Nĩkĩ ciĩkaga. Ciona hata ciakinya kũrĩa kwagĩrĩire ikabatarize cigatuĩka mĩtongohe. Agaithio nĩ gacũĩ. Gacũĩ arauga ũgeithio. Ndageithĩka mũno gacũĩ between marĩ ona nyonyoi. Marĩ kũrĩ na nyonyoi. Nĩ wararũgama. Arũgama seneta wa Mũrang'a. Wa gũkũ ũmaratindĩkana na Mũrang'a. Na Nyũtũ Njũ. Njũ Nyũtũ. Njũ Nyũtũ ndarĩ kũndũ agĩtwara gacũĩ between. Andũ angĩmũtwara. Gacũĩ rĩ. Timu yake ĩrĩa ĩigĩirwo nĩ nyonyoi rĩ. Utie mũndũ ũngĩtiria marũrũ macio. He has a big team. Kĩrĩa atarĩ rĩ nĩ mbeca. Nĩ mbeca. Gacũĩ ndarĩ na mbia. Na mbia rĩu tingĩkĩmũhotithia. Mbia citingĩgiria rĩa gĩtĩ. Ona majority andũ arĩa tũthurĩte ta gwitũ nĩ mũru rĩ. Kaingĩ makoragwo na mbia. Actually the only thing nĩ atĩ mũru kuma 2002 rĩ. Niĩ ndĩ grade 2 rĩ. Tukoretwo tũgĩcavwo nĩ ambunge erĩ. Kuma 2002 nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ tukoretwo tũgĩcavwo nĩ ambunge erĩ. Na inyuĩ mũhandĩte andũ othaya. Ũthaya ndũĩ na ithuĩ tũkuaga na mũndũ. Inyuĩ nĩ mũkuaga na mũndũ. Ũthaya niĩ ndamenya mũmbunge ũmwe tu etagwo Kĩbakĩ. Kĩbakĩ araugũkirwo ũmbunge wake 2013. Kuma gũciarwo nĩwe tũtũrĩte nayo. No 2013. Atũhe katiba njerũ. Nĩguo araugũkirwo ũmbunge. You see nĩgetha ũtuĩke president mbere no nginya ũngĩakoirwo wĩ mũmbunge. Kuma hĩndĩ ya Kenyatta. Ndũĩ ona Kenyatta ndathurĩtwo. Arĩ mũmbunge. Kũrĩa Renjiko. Nĩgũkĩrĩrio kĩrĩirio gĩtĩ. Gũkinyũkĩrio nĩkĩo iguaga arĩ mũmbunge wa na gũkũ Mũrang'a. Na koguo gũtiarĩ Mũrang'a. Nĩ gĩtĩ aheirwo. Nĩgetha aingĩre Renjiko. Nĩgetha ahote gũtuĩka prime minister. Rĩu na ithuĩ ũthaya rĩ ithuĩ twakĩmenya president ũmwe o mũmbunge ũmwe kuma gũciarwo gwakwa na mbere ĩyo. Na ithuĩ 2002 rĩ nginya ũmũthĩ rĩ tũkoretwo na ambunge erĩ. The current MP ũgwĩtwo Engineer John Kĩrago Chege na the former MP wĩtagwo Peter Mũngai Mwathi. Nĩ ararũgama rĩngĩ Mwathi. I have not heard ndigwĩte kuma kũrĩ wewe mwene atĩ nĩ ararũgama but I've heard from his ndĩrenda twĩkĩre rĩrĩ akiuga atĩ ndĩrenda twĩkĩre list-inĩ itũ ya campaign tũrarĩ nao Kaba Mĩano, CPA John Mĩano ũcio nĩ wa kũrĩa Laikipia ararũgama senator. No ndiũ kana ararũgama senator ona rĩu kana nĩ atigire kana ararũgama gĩtĩ kĩngĩ. I have not heard from him in the recent past. Nĩ atwĩre tondũ ũcio twehĩtire tũkiuga tũgũthiĩ rori igũrũ ciake tũgũthiĩ igũrũ wa rori ciake na tũmwĩkĩre campaign. Ũcio ũngĩ arĩ ũ? Ũcio ũngĩ arĩ Zack Kĩnuthia. Tũrĩ oho kana nĩtweherete Zaki tũticukĩte kĩrori gĩake. No tũgũthiĩ Zaki arũgama mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo Kĩgumo. Sasa Zaki nĩ ambia twethe Zaki
tucenjanie ciugo ageirwo gĩtĩ kĩnene we rĩu mũtamiano mũndũ tamiano rĩ tũramuhana ũhũthũ wake tondũ ndakĩrĩ gĩtĩ miano nĩ kanyoni kanja tũgũkaratha kĩero gĩako mũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩra twĩkĩre hau Zaki onongorwo Zaki ndakinyĩte ostrich rĩ nĩ rwĩgĩ nĩ karwĩgĩ we ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ oi tonya gũkũ rĩu ngũraga nĩ wakũmenyire gũkũ nĩ gwitũ na wĩtambũrũkia ũiguĩte mũno mũciĩ gũtigĩrwo tara nĩ witũ ũyũ no irũngũ makungu wa ngũgĩ nĩguo mwĩthaga wa mbarĩ ya thuo nyũmba ya kĩhinge mũigua nethaga mbarĩ ya wariũ agĩtha kũrĩ ya gaturu nĩguo mũthuri wa rika rĩa maina marĩa makũrũ na ndikĩrĩ na mũthuri o mũtonyi wa Gĩkũyũ wa ũndũire witũ nĩguo mũtugo na kĩgongona kĩa Ngai wa Gĩkũyũ na mũmbi ũhoro ũcio nĩ mwega ndioko rĩngĩ reke tũgeithie rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgocio wa Imĩri mũthee onake nĩ mũheani wa kĩrĩra na rwĩngĩ ũtioine mũtioine haya tũtioine tũthiĩ tuonana nĩ ngwenda ndĩmuonana onake nĩ mũthuri mwega na mũndũ muma andũ nĩ ndĩrona nĩ mararangĩra wega na njenga na mũthuri ũcio ũngĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ me hau nĩ maratira rũrĩrĩ wega makinyĩrwo hau one hũ rĩu rĩ na tũcoke tũririkane mũndũ ũgwĩtwo wa Gatungo mũthuri agũkaina no naiguire mwĩrĩ ũru warwa rũkĩra Ngai ũhororagia no heanaga akĩrĩ nĩguo na nĩ athuri aingĩ nginya kanyoka tũthikire onake wega na Gĩkurumi athuri othe mũtirarũrĩ na kĩrĩra ngeithi ũcio othe Benjamin aheana nĩ cianyu mĩaki yothe bũrũri ũyũ kana mũndũ wothe harĩa arĩ nĩ mũtiri wa kĩrĩra o kũrĩ ũrĩa gĩkundi kĩrĩ ũrĩ ngatho nyingĩ na mũkinyĩri wao ũyũ nake aroria atĩrĩrĩ araigire twaria ũhoro wa mwanake ũragayaga indo na ndaciarĩtwo kũu na nĩ ũratũteithirie gũtaũkĩrwo mwana ũcio nĩ wa kũu kũna ũyũ aroiga atĩrĩrĩ mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ nĩ akomire na baba na agĩciara na ndacokire kũhika atũraga oro gũkũ rĩu rĩ baba nĩ akĩhurũka na nĩ tũrendwo tũgayane indo ici tondũ baba ndanagĩkorwo agayana ũyũ nake tondũ mugaga mũirĩtu ũikarĩte gũkũ no ta kĩhĩĩ kĩa mũthuri rĩ ũyũ no ekũgayai kana ũyũ agĩrĩirwo gũteo wambere rĩ thoguo nĩ aramũtigire kũu na ndaramweheretie kũu nĩguo naguo watho wa bũrũri ndũyũ ũguo ũyũ nĩ mwana wa thoguo wanyu maũndũ maya mangĩ ndũramenya watho wa bũrũri ũĩ mwana ũcio nĩ wa kũu na kĩmana kĩraiga atĩ ũyũ Benjamin nĩ ithe no matakana nĩ wakunyire mbaki thirikari na watho ndũĩ koguo no amũthitange na indo ciothe igaywo rĩngĩ rĩu rĩ mwana ũcio nĩ wa kũu no nĩ mũka wa thoguo iũkeni nĩ mũka wao nĩ mũka wa thoguo tondũ kara kairĩtu nĩ ka mwaka ũmwe na nĩ wa kũnyamba kĩnako ũcio nĩ mũkaguo nĩguo gĩtuĩka mũkate na nĩ mũiru wa mũkaguo iũkeni nacio ngomi nĩ ciarĩire gũkanoria kĩũria ndũĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona ũcio iramũitire ona ũcio nyakang'o ũcio agonje na rũciaro rwake handũ kamwohere ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthuna nguo wonie thoguo na ndũrĩ na ũngĩkunya mwarĩ guo mbakĩ mũthereme acha kĩoro gĩtune rĩ na rũnyaga rĩ ciĩtanĩire andũ ta inyua tũrĩku na andũ matarĩ na njĩra tondũ rĩu gũtirĩ hĩndĩ mũngĩrera rũciaro ndirũ na ng'ũki nĩ ũru mũno mũthuri kuona kĩero kĩa mwarĩ guo gũkũ nĩ kũgeka mwarĩ guo nĩ ũru mũno kũng'ethera nyondo kana ritho gatiritiri rĩa mwarĩ guo tondũ tuga atĩ marona marĩ nduĩrĩro rĩu nĩ nduĩrĩro ĩrĩkũ mwĩnago na mwarĩ guo rĩu mũirĩtu thirikari ũyũ no agaĩra no mũthitange na to ithe ũũ nĩ amũtige no mũkũmũgaya na nĩ ta nyina wanyu twai mũtiũĩ tondũ rĩndĩ nĩ akũrire na mwĩnake na mũreke agaĩrwo no rũciaro rwake rũtiĩtherema na mũtikamũgeke no rũtiĩtherema tondũ onaga gĩthaka kĩu nĩkĩo gĩkamũhũra mũno tondũ ngomi icio
nirekete kumenya waganu wake na ithe ko itie na kirathimo giake ngomisia ithe na ngomisia rurira rwa ithe niguo itimwe no rwa nyina rukamumena ni undu wa gutua nyina muirue koguo nde nyama ina nde rwaini mwena kwa nyina ni mumene tondu ngirikia guthiire mwari guo utumaga nyina aigirwo ni heo mwiri agatura cucikite nginya agathirima tondu ni wa mutukania na mwari kiundu kiu gitire kingira irathimo muturire-ini wa ruciaro ruu rwake mwari guo naya angi nao amũrwa nyina na kana amwari wa nyina nao nĩ magĩaga ithe heho matangĩtirwo nĩ ithe mũnini maciarwo na mbũri tondu ũgĩkũyũ mũtumia wothe mũirĩtu wothe wakoma na ithe arabatara gũtuithanio ti ithe rĩngĩ akorwo atarĩ gacagaca-inĩ atĩ nĩ mwari eherio thĩinĩ wa maũndũ atĩ ũyũ nĩ ithe atuithanie here nĩgetha ciana iria ciĩ cia ithe cikare cia ithe. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu ne twina ke kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu edi nende kamwe shabuno kirogwa taira kirotherema ucio niguo unduire witu unduire ne wethecerera atilili athikiriria ndeto aigua mundu ndatherema odi tonduriri achio uko gutire kindu kigituma ucie na mbere na guikara kwa tuizanio na ise unduire ucio ni wethecera nguo njiru akinya thinacara niguo tugue matemo bwana twambe twamukire matemo bwana maini kiria tuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njuguna hawa njitagwo Karubo Mukuriro. Good evening. Inoro hwaine ni thinacera cia hwaine matemo ma mohoro mwaka ũmwe mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte itabanĩtio ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na honge cia ũgitĩri ciugĩte kũrĩ na ũgwati mũnene wa ikundi cia ekinaĩ kũhũthĩrwo gũtumũra ngahĩha hĩndĩ ya ithurano. Ikundi icio itongoretio nĩ ICJ Kenya, IPOA, rũhonge rwa borithi hamwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ ciugĩte tharĩko iria ikoretwo igĩtabanio nĩ mbatoni cia nyanake ica-inĩ ikuhĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhũthĩka gũtumũra ngahĩha hĩndĩ ya ithurano. Gũkĩra ũguo nĩ ihinyĩrĩirie makinya ma naihenya matacũkio nĩguo kũhotomia ũhũthĩri wa nyanake gũtumũra ngahĩha ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Some of them in the form and shape of ethnic militia, Mungiki, Sungu, Baghdad Boys. Makiaria mariko ku Nairobi anyitite mia ya magwetete bata wa imwana cikwerwo makinya mahio make watho kugiririria gutumuka kwa ngui mbere hindi na thutha wa githurano kinene giukite. Mwithari giti wa kamiti ya kimabũrũri ya taramu wa watho Christina Lai akiuria honge cia ũgitĩri gũkũrana miena iria iri kwatine wa kugomerwo ni thina ũyũ. There was a proliferation of these criminal gangs across the country, and post-election violence then became possible because the political elites that had put together these criminal gangs were able to activate them for their political interests. So the first thing we have observed is those trends and patterns are replicating. Ugia wake onyitĩtwo mbaru nĩ anyitĩte mĩrongo-inĩ wa IPOA na arĩa maugĩte makoretwo makĩrũmĩrĩra mĩhang'o ya kĩũteti na gũkinya mendekithia ma ofici-inĩ cia DCI. We have been able to identify areas that we think the police can implement so that can improve in terms of addressing the issue of goonism. Mwaria rũhonge rwa borithi Muciri Nyaga agwetete bata wa ũnyitanĩri wa mũingĩ na borithi harĩ kũnina ikundi ici na kũranĩra atĩ rũhonge rũu rũgũkorwo mwari-inĩ wa mbere kuoera makinya ma kĩwatho ma abitha arĩa marakuruhanio na ikundi ici. Continued mapping of goons and areas is currently underway because we've been able to also identify and say we have very high and moderate situations when it comes to goons as we move towards the general election. Munini wa wateteri ihoto cia ũmũndũ ugĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa marakuruhana nĩ arĩa magĩte mĩeke mawĩra makĩenda gũthugundwo kwa mĩeke makĩria mbere ya kambeni cia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na oho kwendekithia gũkinyũkĩrio makinya kũrĩ arĩa marakuruhanio gũtongoria ona kana kũrĩha imwana ici. And we've seen that it is going even into places that we did not expect, such as churches
and even hospitals. Adina mwisho wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye Jetago Wainaina wa Kamukwa. Ngwatanĩro ya atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmateithĩrĩria gũcenjia mĩgendere yao. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mũbango-inĩ ũcio nĩ morĩtie aruna ao mambĩrĩrie gwĩkuruhania na maũndũ marĩa mangĩmateithĩrĩria kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na kũhũthĩrwo ũũru nĩ atongoria kĩũteti. Francis Madi nĩ aratarĩria. Makiria ma mbeũ njĩthĩ igana rĩmwe nĩ magunĩkĩte na njĩra cia kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ ngwatanĩro ya atungatĩri kuma kaunti ya Mombasa. Ũyũ nĩ mũtungatĩri Otieno mwambĩrĩria wa mũbango ũyũ. Kwa upande wa vijana ambao wataki kufanya kazi, wale ambao wamekaa tu barabarani, unaona kama sisi, kusema kweli sisi wenyewe hatukuwa hivi mbeleni. Tulikuwa vijana wengine watumizi wa madawa, watumizi wa pombe na miraa, lakini kwa sasa tumebadilisha njia nyingi. Wale vijana ambao wataki kufanya kazi, watuone sisi kama mfano, waweze kubadilisha maisha yao na kubadilisha njia zao. Using drugs and indulging in activities that are negative to your body and to your well-being as a whole is not the solution. Come to Moldex so that you can be transformed and you find your purpose in life. Before this, maroiga mũbango ũyũ nĩ gũteithĩrĩrio na mbeũ njĩthĩ aingĩ kũiga thayũ mũno makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano nene cia mwaka wa 2027. Kwa hivyo lengo letu mchakato huu wa kuhamasisha vijana na kuwaeleza kwamba wasiweze kutumiwa kiholela, wasiweze kutumiwa na wanasiasa kwa njia ambayo sio sawa, ili kwamba waweze kudumisha amani tunapoelekea katika uchaguzi. Amwe ya mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ ũyũ nao magĩtarĩria ũrĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ ũmateithĩrĩrie kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. I was struggling with anger issues and I was also struggling with drugs, but when I started this transformation, it wasn't easy, but somehow with his mentorship it became lighter, the burden became lighter, and I can say right now I am in a good position. Vijana hawa ambao mnaona hapa tumekuwa na vipindi vya kuweza kuhamasisha umuhimu wa kudumisha amani wakati wa uchaguzi na hata pia baada ya uchaguzi na kuchagua viongozi ambao wataleta mabadiliko katika jamii. Adoine ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na rĩu mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthera wega ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Moga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tugishua. Gorono ya Wojoria ukirehero ni CIC biashara salama. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathire kuma metha-inĩ itu ya Gorono ya Wojoria. Arũgamĩrĩri bengi bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩao nĩkĩo Kenya Bankers Association KBA morĩtie bengi nene CBK gũthiĩ na mbere na kũheana ngombo na gĩcunjĩ kĩa 8.5 harĩ igana. Morĩtie CBK gwĩkĩra ndeto na mũkonde hĩndĩ ya mũcemanio wao wa kũmũrĩka gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo kĩa The Monetary Policy Committee MPC. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kwĩ nyũmba cia mohoro KBA yugĩte thogora wa mũtũrĩre ũrĩa harĩa matanyaga ciringi nĩ ĩrũgamĩtie wega na gĩcunjĩ kĩa njoherera cia thĩ cia kũheana ngombo nĩguo gũteithia wonjoria wa andũ kĩũmbe gũkũra bũrũri-inĩ. KBA yugĩte ndeto ĩno nĩ gũteithia ũtonga wa bũrũri gũthiĩ na mbere gũkũra na kuongerera mĩeke ya wonjoria ona thengia wa mĩhĩnga ya kĩmabũrũri. Gavana wa CBK Ndagĩtarĩ Kamau Thugwe nĩ otanyĩtwo gũtongoria mũcemanio ũcio mũthenya wa rũciũ. Gorono ya Wojoria. Bengi Equity nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni ya ngari ya Car and General Trade in Kenya nĩguo kũhotithia arĩmi kũgũra macini cia ũrĩmi. Ngirimiti nĩ ĩtanyĩtwo kũhotithia arĩmi kũrĩmaga matekũhũthĩra mbeca nyingĩ, kũgacĩrithia ũharĩrĩria wa mĩgũnda, ũhandi na kũgetha. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna bengi-inĩ ya Equity nĩwe Kagisomo Loi augĩte muoroto wa mũbango ũyũ nĩ kũhe arĩmi hinya ũrĩmi-inĩ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi. Ũrĩmi na macini bũrũri-inĩ ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, kũrĩa kuongerereka kwoguo gũcũngĩrĩra arĩmi aingĩ kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa wonjoria.
Ngorono ya wonjoria. Na macio no tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ CIC Biashara Salama. Hihi nĩ ũĩ atĩ kũgerera microfinance yaku, grupu yaku ya welfare nyandĩkithie, ona kana sako yaku, no wamũkĩre CIC Biashara Salama. CIC Biashara Salama ĩgitagĩra biashara yaku kumana na ũici ona kana mwaki. SMS kiugo Biashara Salama kũrĩ 22471 ona kana ũtũme WhatsApp kũgerera 0703 099 000 wĩyandĩkithie. CIC Group, we keep our word. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca, gutuma mbeca, yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama, kana kuruta mbeca fegi, wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app nirakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria, nyitana na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Sinimina kushow. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na mĩri miega, ona mucere witirie mĩrimũ na warikia kumera. Uhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega, na ningĩ no ucoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ, rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kũrĩ distributors arĩa mahĩtũkĩtio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists angĩ othe a Yara kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Hũrĩra Faith kũgerera 0718925309. Ningĩ no ũhũre na betari marĩhi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. Biashara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biashara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ĩthiranĩte. Murimi, gutire kindu kiega ta biogas. Ungikorwo wina ng'ombe ciaku kuma 2 guthie na iguru, Home Biogas aria makoragwo na technology ya Israel ni mehariirie murutithanie wira nigetha magwakire biogas, na kuma hau ni ugukorwo kihonokia ngo, ni ugukorwo nginya kihonokia mathaa, na ona ningi ni ugukorwo kiruta thumu mwega muno wa gicoro kiria kiriumaga thiini wa biogas. Ukiri na ng'ombe, wina nguku, wina ngurwe, we wi gitonga, itikira gukorwo giaka biogas na ndugake biogas ya kawaida, akirwo ni Home Biogas aria mena technology ya Israel. Niguo gukinyitanira na Home Biogas, mahurire thimu 0797878909 0797878909. Murimi, riu ni waikara ta andu aria angi tondu ni wagia na biogas ya kuruga kugerera Home Biogas. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayari. We kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner.
Ugima wa mwiri. Muthikiriria ngwamukire na ngugeithie ngatho kiumia kihituku ni turari na series part 1 ya kurora mirimo ya higo ndina nephrology nurse witagwo Sarah Makau kuma thibitari wa Outspan mwena wa Nyeri. Sarah ngatho ni tondu wa kiumia kiuma riboti maria twamukirite na andu aria tuteithitie na uhoro wigie mirimo ya higo. Riu ri ni turarikaniria ati kiumia giki kuma muthenya umuthi ni tukurora uhoro wigie murwaru nioka ona ni tugene ndire nephrologist ndagitari wa higo na kana general practitioner ona kana uria kore ero. Riu haha turi titotawa twa higo haha riu tondu tutiguthie transplant tukwambiriria dialysis ino ratuma tunegenerwo nginya mbeca cia ciagae kuriho mathibitari. Riu Sarah wito dialysis ni kuga atia? Okay, thengio wa boy ni tondu wa korwo na nie ringi gacokia ngatho ni tondu wa kamweke gaka. Ni wega tuthi na mbere na kuariria andu aitu nigetha mamenye murimo wa higo ni ukoretwo wi a concern region ino itu na ni tukwenda nginya tu wa boy tukinyire nginya handu ya tukumenya nginya kumenyerera prevention nigetha tutigage kinya hau na ningi ona gwekorwo ni twagikinya ri twina solution. Riu koguo ri arwaru nigetha murwaru akinyirire tuge atiriri riu ni tukwambia dialysis. Dialysis ino niki? Dialysis ne procedure twikaga ya guthambia thakame. Guthambia thakame ni tondu wa riri higo ni remetwo ni kuruta wira wayo wa higo ni rutaga giko thiini wa mwiri na ni macio ni among many other function tondu kiri na maundu maingi muno higo ikaga no muno important ni kuruta giko kiria thiini wa mwiri. Ni turenda guthambia thakame no nigetha turute giko kiria to higo ni remereirwo ne karemwo na ikio turakiuga ni firire. Iyo niyo dialysis na dialysis ni cia mithemba mingi kare cia types nyingi. Twina dialysis itagwo hemodialysis tudiranaga na thakame turute thakame thiini wa murwaru tumitware macini-ini artificial macini-ini nigetha ithambio turute giko na kwene ngitagwo peritoneal dialysis. Peritoneal dialysis ni atwikagira ki twana tunini ona andu agima ni mekaga no ni twendaga niyo twana turia tunini ona kana ka mweri kana mieri iri kana kiri tondu yo tutumagira o thiini handu twitaga peritoneum o guku thiini wa mwiri. Kwina mithemba ingi nginya undu nginya macini gitwitaga CRRT icio ni ingi macini ciuthikaga ICU wa mbui. Koguo dialysis ina mithemba mingi tugathambia thakame tukameruta nja niga tuhote guteithiriria higo eno iremirwo ni wira wayo kuruta wira wayo ta umwe wa mbere wa guthambia thakame wa control blood pressure wa gutuma thakame ndire na cube muingi kana ku balance mai fluid and electrolyte maundu macio mothe. So iyo niyo that's what about dialysis. Na ndeigwa ina mithemba mingi. Koguo no wagweta hemodialysis na niyo common ni wira turagiko kundu guothe na kwina peritoneal dialysis kwina unit imwe even here in Kenya mareka peritoneal na muthemba ucio ungi turagita CRRT ni igagwo ni macini igagwo kuri ICU ni tondu arwaru aria arwaru muno igakorwo ikimwoika dialysis mathaa-ini maingi ta mathaa 72 thikũ ta ithatu continuous tondu murwaru ria ICU ndarakiuma haria aga connect agathie kirutaga pole pole. Riu ri dialysis ni weno na mutanambiriria ni mutayarishaga murwaru uri ogekwo dialysis? Kwene tumayetayarishaga tondu wa mbere wa boire kwiro atiriu higo ciaku ni cia gakuruta wira kandi cia fero ri ni undu wina stress muno na arwaru aya ni mendaga gu prepare ni tukoragwo na group of professionals nginya atarani a psychologist na nurses nephrologists na madagitari maria mangi nginya physician na nephrologist tukoka murwaru agaikario thi agataririo akerwo atiriri higo ciaku ni ciraremirwo wira no ni tuguguteithiriria na dialysis agakirwo agakitaririo dialysis ni ki ni ate tugwika tondu ni twikiraga kindu twitaga catheter dialysis catheter iria ya na ihenya agikorwo ni emergency agikorwo kwina kindu twitaga acute kidney injury na ihenya turenda ati nigetha gusave murwaru uyu ta arwaru aria mokaga manyuite poisoning kana arwaru aria ni akorwe maternity akigia mwana ni bleed muno higo ni cia fail acio ni mwarwaru oke aririo twamwaririo ucio na ni andu angiona matikoragwo ona kwariria na ihenya no kwaririo ndagika nyinyi nigetha twikire catheter nigetha tugwambiririe kumwambiriria dialysis. Muthikiriria waga guthomera haha ndiui kuria kungi ugathomera amuguko ntukwiraga thibitari tari marihi gutire consultation fiori hagio ona kana karihio na nduru guthomithia aca ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ni utonga ngwiraga ndungigurwo na mbeca tondu korwo niguo gutire gitonga kingirikirwa runginya homa ni njitagwo Wambui wa Muturi. Bye bye. Ugima wa mwiri.
Monday. Tugeshua. Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ McGeorge. Joshua Kiugaruta yenda makiasio umaigirire kuguru kingo umaheje yuaritithua mutahotanite yuana mweri ciarugamire guoko kwa Jehova kwari hamwe nao makigirira thu ciao kuguru magicieja gucieja Osieja, yuarete adhuire matahotanite Mutikagena mundu gagwitiria na ni matuku mothe ma muoyo tukana makekana wetigire ine ndinie Jehova ndiragwatha ona thuingi gwakirira kiraro ona kana ndathano tukamake kwa Jehova kwari hamwe nao makigirira thu ciao kuguru magicieja gucieja makieja gucieja yuarite adhuire matahotanite kwa Jehova kwari hamwe nao makigirira thu ciao kuguru magicieja gucieja makieja gucieja yuarite adhuire matahotanite Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Ejaga irema ikaiganana na gotire kundu muremaga nikirima kirugie mbere yaku rekereria mwendia ejaga irema ikaiganana na gotire kundu muremaga moheji mutembi wa njira kiingai-ini murekererie Moeji mutembi wa njira kiingai-ini murekererie Taruthingo ruria rwari rwa Jeriko rwanditwo Aisiraeli mahotwo Moeji akiruma mora we mwene makihota kwigwatira igai riao Taruthingo ruria rwari rwa Jeriko rwanditwo Aisiraeli mahotwo Moeji akiruma mora we mwene makihota kwigwatira igai riao Moeji mutembi wa njira kiingai-ini murekererie Moeji mutembi wa njira kiingai-ini murekererie
The award-winning DJ Mac George. Mokire ngomo no rwimbo no ni kihiri gikwinyikirira DJ Mac George Musafiri twende Daine dana kuaido dige Kodoa vioke kuwa kugahe Omo vidoka kuga niwega Yodo tuwa kuyo gima wa mwere Nenyoneke ole mori mogeta Nunineke aduma kuiririe Onago no kenyari raido siawo Kamenya no gatuo jibwereire Siole amoke akiwa na yagalo umuri omono rahia atendore wakoma dhibitare atendore waingera thieto benjo kana we siragia ni munyakore ndikwemenyerera oe kana ne ogethinga kuri ariange omuthe
mũtukanio mwaki mwaki na DJ Mac George Msapere. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George Msaperi akinya dakika 33 thutha wa thinacara hwaini thini wa dakika ici 33 no ageithio muno mundu gitoa Waweru wa umoja seriously ako namna gani bwana Waweru auga dai no horo ni muhoro bebe ciakwa ni arakuneire gwikite ati ni nguthiete kuria kwa umuthi no ndina mukora acha Waweru na mathako atakiriwerie ndani bebe ndui riu no ngiremwo gugika ati o guthia utahie bebe na ikiyuire ku o hindi tahirie ini aurani no ngihirie na ndirakienda okiona itemwe kilo na ite ini ebe kilo na ite nawe kari ati arakihe na kina keithitia heane na kameni itia heane na kiuga akaheo na giitirira age na kameni agacokerio onako bebe kilo na ite nawe ndungikiona no tondu riu ri ndui na ni nguhe andu angi tewe ngihe na ite ri ni nyambe ndahecia kwa 45 ndukuhuthira indo cia Waweru kurugama nacio MCA kwanyu ati ndio kaga ati na mikefe ati uheane na kwanyu ati urugame na indo cia MCA no mwakorihe thogora waku we mwene wirihire thogora indo ihinda riri ni hakinyete ha ateti gukoma magituteithia nginya mawira rene ida aiya ni marahurithia andu nguo wali kari muteti uraiguire mbu ati hari kiria hari kirumi hari kirumi kiraria mburi ni kirumi ni kiriko kirumi ni riri ni kiria no ugita kirumi kana kibau ni nyama ya muhiriko riku ni riri ni ngari na guoya. What do you mean by ngari? Okay, kagwe ngari ko gacaga ngari cia guoya guoya ngari cikaga atiriri tukariru ciana gutwitu ingi nigua mbogo ya nduiki ndemiwe muno riu nako ngari ya nduiki ri ita ukirumi kana kibau kana kibau okay riu ikaga atiriri na hau haitu ni hari kuria twatua chai gwatatari ni hari kugo ni ngari anyway no hari ewika no ni ri guoya ngari yo ndiri urume muingi ngari generally itakiri urume he andu ni ri ndiri ndui chita abana chita leopard ona kana
Nini hari utiganu wa ngari na leopard wa ngari na cheetah ciko ciitha tu thiini wa family iyo kina ki kuri cheetah kuri leopard na kuri tiger. Riu muona tiger he tiger yokite na hau haiti gutiri agire na hanyu ate tiger actually Africa gutire tiger tigana hau hanyu aitu ni hari njuguna predominantly ri cikoragwo area cia Asia na South America no ta India ni kuri tiger no nda gukuri na Australia no cheetah kanyutu very slender ni kanini na ni very slender ni kaseke ni adaptation cia riri cia kuhita because they are very fast. Tiger ri the fastest land animal nio actually na kiria ri not your overall fastest animal ni fastest land ile cidia na maguru no overall ri hari kanyoni kagetagwo riri eta Falcon Eagle niko karutete concept ya riri ya fighter jets ogu fighter jet iko ikarite na ikugeta uthungururu abana ne uthungururu abana getagwo tamura tiko thungururu na ni ya nyama ili yaki thungururu ni carnivore nyona gwe kiuru kana ndona thunguru ikiria keditu tutire twagethikalo na thungururu no menye ikaraga irima thungururu kari ta woodpecker he kanyeri kageta woodpecker gaturaga irima na mutwe na nigutuika ni kyo kindu kiria kiri mutwe muno thinde wa shati mutwe uginyita gibara ngai ugigitwara na mutaratara kiguruke hano nginyita bare mwenjega mutwe adelie taya microphone ya waje ego eta muthungururu oi date uzi ni goro gwe mutoe mumu haza ora mutoe headbutt piga muti headbutt atira we date munyo ni uzio muthungururu ibira nyitithania ria ndauga na ritwa muthungu kanyani karegetagwo ita thungururu they are two birds hindia kurenda kurari kana hindia kwaura ri tukatukira hashui ugatuko tukikate hindio tulimo hindio ndio akoga kifeed na on a serious note gakoga kiungania gito ganyita atunyamu to insects ndio watu wakula ndio to insects tuingi tumbukaga riu nako gakoga kihituka hindio wona gakunja tumathagu uguo ri gakoga kiruma nigetha gatika flap kiu kararia gatiga kihurute na mathagu riu gakoga kiria indi to ici ciaumaku icio imatiriri ati kwa nyuri ne guokite kiria tiger kuri kagigetagwo ri puma. There is a puma. Puma ni kiratu. Kirutete. Okuga jagwa ni galia. By the way, one tigers this spotted. You give me that spotted, ne striped. Ona hii? Na sio cheetahs. Na leopards ni spotted idetiwa na jaguars no ni kuri black leopards ni wana ne jaguars ni black deti black jaguars isho ni kokoro na black jaguars ona ni kuri na mountain lion ila ni mountain lion ide na kema guya maingi ta Kenya ta Kenya u na mutingo we murayo guo ni undu wa kuhaicirira ni kiria ni ri Tier Max ni cheetah kana leopard
cia chita no menyere unayo chita nako kanyutu nona rugiri rwa kanyutu rutakiri rura ihuta methe no rugiri as in nona kuria cikoragwo irrigated ciakagirwo karugiri gakuhi muno tondu rugaga iguru ithiago aya serious kaune kama kenyita bara aza kaune kama no on a serious note cheetahs they don't jump high they jump far. What do you mean? Na yo leopard niko jump high di jumpaga far nikio wona kule uko orphanage cia leopard no nginya yakirwo iguru tondu leopard ni climber no nayo cheetah ni kuruga iruga go haraihu actually cheetah ndingiruga iguru wa njohero yaku. Is it? Just check there. Ni kuruga iruga go kuraihu muno. It jumps far. Gatira sound tarema. Idukirore. No wana henania. You have a reputation of lies. Mani jo imuthira mundu gukorwe muici. You are reputable liar. Ame ora karibu atwiraga. Atwiraga atiriri. Kura muruthi ni kaundu raithi muno. Ati muruthi ri. Guko kwa left ri guko kwi very weak. Ni weak. Mwena wa left. Guko kwi very strong ati no ukuguthe mutwe tuumane. Kwa right. No ukuru kwa left. Ati runyita guko kwa left. Yes. Ezubaite within 5 seconds. Ogaikia kiara iniuru. Nona wa hula kara iniuru. Runo kwa bakuhuho. Ukawakane wajamba. Asa ugiri atiriri. Wathiburaga. Ohikia kiara iniuru ri. Wathimura tondu ukorwo na hinya muingi muno ri. Inire kuma na kanua. Patawa biohuhe. Nona wabe o identify gender. Tondu muruthi ni gafuku. Una ke kirumi kire gukoya gohoro wake uri ngari yaciara twana ta 10 ri yambaga ikaria kamwe ngari iraria to gucokeria ngatho ikaria kamwe edura ona nguiniriaga kiria ona nguiniriaga kana riu ngari ri wona yarikia kuria kana kau kamwe ri riu tungiri twakinyia thiku cigana na nigetha yoneka ni raciarire twana twina guoya ri ithia ekehitha igaikata muthenya mugima etari roka igatukora haria tukomete igoke icemete igoke gatugambirira aya karia gakurega kaingata gatigana coke kou puma ri uyu puma ona puma ena mwiri umwe ta muruthi no muthemba wa those big cats na atengera between 64 and 80 kilometers per hour na ne thiete ne gucinda gakogoyo ithethiete gakogoyo haite ne kageire rukungu gakogoyo gathiete piu ri ugiriirie ine na muguthiana guku pume ngeigite ngingo ukororete uri ndereba ine yo tiger Tiger ni striped. Tiger ni a stripe. Ni striped. Ti dotted. Ndirona. Now this is a tiger. Na ka cheetah niguo kana ruga kura ihuka na iguru. Cheetah ndirugagia iguru. How high can a cheetah? Yes. Awakorwo ngai ni cheetah ngai. Umenyere we turagwita cheetah. Monu maga kanyutu. How high can a cheetah jump? Cheetah can make short vertical jumps of about 3 to 5 foot. 3 to 5 foot from a standstill to pounce or clear small obstacles. Yes, clear small obstacles. Mita mwena nuthu. Hawa ndurona ni njohero yaku. Mita na nuthu akiri njohero yaku. Ndurore leopard. Leopard ni ruga na guku iguru mukamba mukamiaga. Ciambataga una mathai mu mathai agacoka thi akama. A common leopard can jump up to 10 foot, which is about 3 meters straight up into the air. Itatengerete irugamite hau. They can also leap more than 20 foot
forward in a single horizontal bound. Good. Irero atiriri beside kurugana iguru mita 3 ri ingituika ni kurugana mbere ri ni rugeta mita 20. Good. Ta futi 20. Nayo cheetah one tengerete igatengerera ku ndingikiria futi 3 haha one ngirutia nditi nayo kulip na gukuri guthie mbere ndu ukiruga maita ta 5-6 ma leopard guthie uguo. It is relatively light. No ukarigwo ni kiki so riu karugirikayo ri kuria ire ithagio ri it is short gakinyite haha ona ngigiikia guoko u no mithathai na ni kuri kundu Kenya gukoragwo na domestic cheetah. Domestic as in domesticated. Ona mafururi-ini ma Kiarabu, actually mafururi ma Kiarabu ni ma domesticate cheetah. Kenya riu ni kuri na ni kuri kiria domestic bear Kenya. Na ni a bear ya bear kana bia ya joy. Ti bear kanyuru kafea bear iria nene Kenya ni kuri imwe polar bear kiria gitugu kiri skinny dugu kiu Kenya ni kuri kimwe na kiu giko kiuru ni kingori na gikufagio githia gikufagia. Kenya ni kuri kidomestic githakaga na andu oljogi not oljogi olpejeta no oljogi kuria kirima-ini uyu uri tiga uguo uyu wi no ni akadegenye niyo mekira manyamu mageti. No, na serious note. Oljogi, kuru wita oljogi na kuria rugongo wa ndondo. Nona wakinya ndordor. Wabana na ku rugongo biu. Gukoragwo nginya riri some singing elephant. Ndiye kana ituire. Imwe hura ndarama, iwe gikarumbeta. Endia kwira. Ya degenye. Ni uri thie meraji. Mahingũra mũtwe makaruta mũtwe rĩu marĩage marĩo mabĩa kũu no mĩtwe nĩ I'm serious. Niguo serious. Ni ako domesticated elephant. Polar bears ri. Polar bears she kara climate hehu. Kũu nĩ he irio mai. Na liko ndio namba ya manager wa Oljogi. Uriuria riri haya hindi imwe ri ni thiroga ni mathaka na mundu ukamuria atiriri riu ucio riu polar bear wa mekuhirio kamuria atiriri riu muthuri thai wigue yake tha ene guoko thai to mihango au thiithie hena ungi hena bear ora twakiri na weria twakoria haria kia Burundi ikina shua ya na ni jogu ai ko hinya ihua yagira hinya ihua atiriri tobeto di PMC atuhe ga story ka ati ginya gacuhiri ati ni kambiriria kiria ati bears are not native to Africa. Yes, they are not. Oljogi there is a bear. Okay, mudu ketwande kironi muthikiririe mundu wothe uri wathi Oljogi Conservancy agakora bear atwire atiriri na atwira atiriri ni athire gwitha gatagate ga thaa 7 na 8 ari kore rutite mutwe the PMC PMC Global Consult Limited ni marakoririkania magakwira ati mariona buroti kuria kundu gugwitwo Malindi na makiria itura-ini ria kundu gwitagwo Gongoni. Malindi Gongoni ni kuo kwina buroti cia PIMC Global Consult Limited.
Buroti ciao ciena mathogora mega muno nĩ tondũ nĩ ciringi 249 249,000. Buroti icio ciĩ o kilomita ĩmwe tu kuma main road na no ũcirehe cash ona kana ũcirehe na installments. Ciringi 249 no ũgũre cash kana na installments. Ũkĩgũra na installments ũkũrĩha ciringi 50 na cio mbeca icio ingĩ ũtigwo ũkĩrĩha kahora ũgũtarĩ na interest. Nĩ wega tũkwĩre atĩ buroti ici ciĩ Gongoni, Malindi, kilomita ĩmwe tu kuma main road na toguo wika cihakaine na Cheshire Beach ũndũ ũmwe na Mambrui Sand Dunes. PIMC Global Consult Limited nĩ maramũkĩra namba cia thimũ cia 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciama cia UDA na ODM nĩ ciguithanĩirie gũthondeka ngwatanĩro njerũ ya gĩũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na honge cia ũgitĩri nĩ itarĩirie wagagu wĩgiĩ ũhũthĩri wa batoni cia nyanake gũthararia thayũ hĩndĩ ya ithurano. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ndũgamano ya kĩwatho ĩgiĩ gĩathĩ kĩa ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ mekuo Inooro hwaĩ-inĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mũcemanio rũu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyithia. Na matumbĩ citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ. Nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Rashuria tutwikanagia kiriti kia nduma ya muturire twi hamwe nawe ni amu kwaria ni kwendana ugatarwo ciĩgiĩ mĩciĩ. Ũyũ nĩ mũndũ kinyĩte mũico nĩ tondũ wa kĩhiko gĩake akajari wona ndikwenda kũmenya mũthuri aumagara oka nĩ wakũ aga gũcokanĩria kare. Ũgima wa mwĩrĩ. Andũ aingĩ meciragia hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wĩna mũthiori nĩ cancer. No, mũthiori nĩ gwĩtaga prostate gland enlargement. Ona cia watho. Koguo ona kana mũgũnda nĩ waku nĩ wa freehold, mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari. Ĩngĩenda kũũrutĩra wĩra ũrĩa kwenda we igũthamie ndũagĩrĩirwo kũmĩgiria. Na hakinya nĩ rwĩmbo rĩ Inooro's Finest DJ McGeorge Msapiri. Ni o mũthenya wa Jumatatu nginyagia Jumaa thaa 6 cia ũtukũ o nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ ũgĩtelefoni General Shohi wa Idhafethi o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.
As riu tuna ndagika citigarite inya mbere atwiguite mohoro mathae mwe hwaini thini wa ndagika ici inya tutigaritie twambe tugucokio ringi gwa PIMC Global Consult Limited. Yo nä kambuni ire tongoretie harä wendia wa buroti na makiria matũra-inĩ ma Malindi. Kũu nĩ kũndũ gwĩtagwo Gongoni, o kilomita ĩmwe tu kuma Main Road na ihaka-inĩ na Cheshire Beach, ũndũ ũmwe na Mambrui Sand Dunes. Buroti icio cirendio ciringi 249. Buroti iria ũngĩrĩha cash ona kana ũcirĩhe na installments. Ũngĩtuĩka gũcirĩha cash nĩ ciringi 249. Ũngĩigua wegega nĩ gũcirĩha na installments ũkũrĩha ciringi 50,000, na cio icio ingĩ ũtigwo ũkĩrĩha kahora kahora. Nĩ wega ngwĩre atĩ ũkũrĩha o mbeca o icio hatarĩ na ciringi ona ĩmwe ũrongererwo. Nĩũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgakũnyita ũgeni gwa PIMC Global Consult Limited kũhĩtũkĩra namba cia thimũ cia 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Atiriri na ndikio kana tukiri na undu ungi nie tutiri na undu ungi tondu riri ngatho citu one kuri muthikiriria ati kuma hindi atukire haha twatindania ndare aratutiga true riu akirathimwo muno we muthikiriria urathimwo na Ngai atukinyaniria tugacemanio ha muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurindo wa mutimio mwa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Tuma na mundu gutwo DJ MSC. Ni Saturday no ri andu athika road magoka handu hetagwo Royal Prince Lounge haria Rainbow Resort Ruiru niho tugakorwo na John Njage igakorwo a grand opening. No Rainbow Rainbow na pajua pale Ruiru. Najua Ruiru hena kirabu kiro gitagwo Royal Prince Lounge. Saturday no 15th tugakorwo hau na John Njage. Ni andu athika road mazem jitokeleze au sio? Ni gatho muno muthikiririe ni hemareto jitagwo the award winning DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe? Ayeya wewe. Nani jitagwo Njuguna wa Wairibo. Ugie na mahinda mega tugomane muthenya wa rucio. Bye bye for now. Utakujalia ukishapoteza muda wako, utakujalia
nä kwa Inoro nä muciĩ wa Tugino na Inoro FM njetekeria ngũnyiti ũgeni hwainĩ ũmwega ngĩhoka nĩ watinda wega nĩ ũmenyereirwo karangĩrwo na ũkagitĩrwo niĩ na nĩ ndĩ mwega njetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũtũru wa mũirũ na gũtangĩrĩ gũingĩre gũkwĩra ndoka nĩgetha ũtirithanie wega tũtwarane ĩmwe kwa ĩmwe na mbere ndaya Jeff Mũgai thĩrathomere mohoro ma Inoro hwainĩ na njĩra ndaya mathaa ĩmwe cia ũtukũ kũrĩa gwacheza cheza ndũgatĩre star 779 hash star 779 hash ũthure option 1. Option 1 ni cheza box matharu kumana Mary Mebia Mary Matire au ni bahati yaku bonus guku ni kuri na ni ati gatagati-inĩ ka maũndũ macio mothe raũthĩra ciringi 99 kũrĩa gwacheza cheza star 779 hash Marikane shidina ukuira meshia thakano igiriki cheza ni hitukie nega telefone BCLB license number BK 0000856. Karibu tuigue mohoro ma Inoro hwainĩ. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro hwainĩ. Ciama cia UDA na ODM nĩ ciguithanĩirie gũthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na honge cia ũgitĩri gũtarĩria wagagu wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbatũni cia nyanake gũthararia thayũ hĩndĩ ya ithurano. Tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ndũgamano ya kĩwatho ĩgiĩ gĩathĩ gĩa ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ. The Kenya Kwanza and the Orange Democratic Movement have today formally resolved to constitute a coalition to contest the 2027 general election together. Kuhamasisha vijana wasiweze kutumiwa na wanasiasa kwa njia ambayo sio sawa. The political elites that had put together these criminal gangs were able to activate them for their political interests. Na leo atumia makomagero gitoro matigaje gukomana haha mbere nigetha muthuri igwa biringi na athuri othe tugure biringi waigwa kwau abu ukagambia biringi yaku. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyiti ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Kĩama kĩa UDA hamwe na kĩama kĩa ODM nĩ ciguithanĩirie gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe ya kĩũteti ĩrĩa cikahũthĩra ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Na President William Ruto nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũcio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atongoria ciama icio cierĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa augĩte nĩguo gũthondekwo kamĩtĩ ya amemba 10, 5 kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na 5 kuma kĩama-inĩ kĩa ODM. Kamĩtĩ ĩyo ĩgĩthukĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka manifesto ya ngwatanĩro ĩyo njerũ ya kĩũteti. After consultations within our respective parties and formations, the Kenya Kwanza and the Orange Democratic Movement have today formally resolved to develop a joint manifesto for the next election and constitute a coalition to contest the 2027 general election together. This formalizes the political partnership we have built and gives it a clear mandate to consolidate the progress we have made, carry the reforms underway to completion, and present to the people of Kenya a common program for the next phase of our national transformation. Mwaka ũmwe mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte itabanĩtio, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na honge cia ũgitĩri ciugĩte kũrĩ na ũgwati wa ikundi cia nyanake kũhũthĩrwo gũtumũra ngahĩha hĩndĩ ya ithurano. Na ikundi icio itongoretio nĩ ICJ Kenya, IPOA, rũhonge rwa borithi hamwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ ciugĩte tharĩko iria ikoretwo igĩtabanio nĩ mbatũni cia nyanake ica-inĩ ikuhĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhũthĩrwo gũtumũra ngahĩha hĩndĩ ya ithurano. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ cihinyĩrĩirie makinya ma naihenya matacũkio kũhotomia ũhũthĩri wa nyanake gũtumũraga ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria.
Some of them in the form and shape of ethnic militia, Mungiki, Sungusungu, Baghdad Boys. Makiaria mariko ko Nairobi anyitite mia ya magwetete bata wa imwananchi kwero makinya mahio make watho kugiririria gutumuka kwa ngui mbere hindi na thutha wa githurano kinene giukite. Mwigarigiti wa kamiti ya kimabũrũri ya taramu wa watho Christina Lai akiuria honge cia ugitiri gukurana miena iria iri kwatine wa kugumirwo ni thina uyu. There was a proliferation of these criminal gangs across the country, and post-election violence then became possible because the political elites that had put together these criminal gangs were able to activate them for their political interests. So the first thing we have observed is those trends and patterns are replicating. Ugia wa Kenya tito bari ni anyitite mironginero wa IPOA na remo gite makoretwo makirumirira mihango ya kiuteti na gukinya mendekithia ma office cia DCI. We have been able to identify areas that we think the police can implement so that can improve in terms of addressing the issue of goonism. Mwaria ruhogenera borithi Muchiri Nyaga agwetete bata wa unyitaniri wa muingi na borithi hari kunina ikundi ici na hokoranira ati ruhongeru rugukorwo mwarine wa mbere kwera makinya ma kiwatho maafitha aria marakuruhanio na ikundi ici. Continued mapping of goons and areas is currently underway because we've been able to also identify and say we have very high and moderate situations when it comes to goons as we move towards the general election. Munini wa wateteri hoto cia umundo ugite na banene ya mbeu njithi aria marakuruhana ni aria magite meke mawira makienda guthugundwa kwa mieke makiria mbere ya kampeni cia githurano kinene giukite na oho kwendekithia gukinyokirio makinya kuri aria marakuruhania gutongoria ona kana kuri haimwana ici. And we've seen that it is going even into places that we did not expect, such as churches and even hospitals. Arina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Na riu turongorerie riboti iria tukumurikana na njira ndiku thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi. Itua ria mucirithania Mugure Thande ria gutaura watho na kuga kuringana na gatiba ya bururi iria yahitukirio mwaka wa 2010 ithurano nene cibatie gutabanio mwaka-ini wa gatano no rithiite na mbere na kuguciriria maoni matiganite. Na tore mwandikitwo Joseph Wachira aratariria a Kenya maugite mwaka wa gatano kuma hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2022 cia tabanirio urambiriirie muthenya wa ira tariki 9 angi makiuga matuko macio mabatie gutarwo hatari gukuruhania muthenya uria ithurano cibatie gutabanio. Kusema kweli hiyo haiwezekani. Uamuzi huo ukae hivyo. Itua-ini ria mucirithania Lady Justice Mugure Thande ni ati mwaka-ini wa gatano thutha wa githurano kiria giatabanirio mweri wa kanana tariki 9 mwaka wa 2022 uranjagia tariki 9 wa kanana mwaka uyu na uguo githurano kingi kinene ta uria gatiba yathirire kiagiriirwo gwatabanio rucio ruru rurakia. Indi na kuri uguo mutari wa kimathabu wa president niwe David Ndii arauga hena utiganu wa gatiba kugweta muthenya uria githurano gigatabanio na ihinda riria ri hau gitagati-ini. Haha Ndii akiuga ihinda riu ria gitagati-ini riagiriirwo kwanjia muthenya ucio ungi thutha wa gutabanio kwa ithurano indi ti muthenya ucio ithurano ciatabanio. Wakiri Willis Otieno nake arauga hena ngurani ya kuga githurano gigatabanio thutha wa miaka 5 na gugatabanio mwaka-ini wa gatano, uguo akiregana na mwiciriria wa Ndii na kunyita mbaru mwerekera wa Jaji Mugure. The most important is year 5 running from 9th of August 2026 ending on the 8th of August 2027. You are told in Article 136(2)(a) to find the second Tuesday in August inside the 5th year. Na haha noho nake minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale aingĩrĩire akiruta mahitia itua rĩrĩ ni gutigithũkania ciugo miaka 5 na mwaka wa gatano. Gukiri uguo akiuga ota uria gatiba yathirire ati itena rimwe ria wathani ni miaka 5 utauri ungi wothe wa gigatiba ni wagiriirwo gutigirira miaka 5 iho. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Hihi we kuringana nawe utaukirwo atie ni watho ithurano ibatie gutabanio mwaka wa gatano kuma hindi iria icio ingi ciatabanirio kana thutha wa miaka 5? Na hihi kungituika kana kungirakinyire itua riu ria mucirithania Mugure Thande
nä rä rakinyanä tuge ithurano icio itirakuhä uguo toguo iragikuhä na thikå 2-3 uguo tuge hihi araugä te ibatiĩ gũtabanio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kana thutha wa mĩeri 3 yũkĩte. Hihi watho ũcio nĩ ũngĩrahĩtũkirio kana nĩ ũngĩraiyũkirio nĩ andũ othe kana kũrĩ na atongoria mangĩrathire igoti-inĩ mauge aca ithuĩ tũtirĩkĩtie gũtungata ihinda ritũ rĩa mĩaka 5 ĩrĩa twathurirwo. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa makorwo marĩ kĩriga mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtaũri wa watho, na ndeto ĩyo tiga nĩ harĩa mũcirithania Mugure Thandi ararũgamĩrĩra implementation ya itua rĩu rĩngĩrathire nginya igoti-inĩ rĩa Supreme rĩgatuithanĩrio kũu kana igoti rĩu rĩa Supreme rĩheane ũtaũku wa kĩwatho. Tukwamba gũtigana na icio tũkũrika thĩinĩ wacio wona mathaa matabarĩra ya ũtaũku makinya nĩgetha rĩu tũmũrĩke ingĩ. Na ũtongoria wa President William Ruto ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ũkoretwo ũiyũrĩtwo nĩ mathĩna oro ũndũ ũmwe na ũhotani, na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo mahinyĩrĩirie a Kenya, kũrĩa thogora wa indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ makĩria na gũcũngĩrĩra a Kenya ingĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Atũra Jathani Kamau aratarĩria mwaka ũmwe mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte, a Kenya aingĩ maraikara na moritũ maingĩ mũno ma kũmatha indo cia kũhũthĩra oro mũthenya, makiuga ona ũtonga wa bũrũri nĩ wagĩte gũkũra maringithanĩtie na ũrĩa warĩ hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2022. Thutha wa ũcagũrwo mĩaka 4 mĩthiru, President William Ruto aingĩrire wabici na ciranĩro kĩondo rita mũno kũrĩ a Kenya ngathĩ ya thĩ arĩa etaga hustler. Mumeamua ama bado? Asalala. President Ruto nĩ akoretwo agĩtetera maũndũ marĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria, akiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra cia kũguna mũingĩ na gũkũria ũtonga wa bũrũri. No na ũkĩrora ũguo, onjoria maugĩte wonjoria ũthiĩte na mbere kũritũha kuma na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre na kũhutia indo iria mendagia na gũcokia thĩ mbeca iria monaga. Stephen Waweru na Morina Cheng nĩ onjoria kuma Kibra gũkũ Nairobi. Watu wamekuwa chini sana, hata imefika wakati sisi wenye kununua tukifanya budget ya kwenda kuleta vitu hata hatujui bei ni gani, maana vitu inaongezeka anytime, unasikia vitu imeongezeka. Hali ya biashara imekuwa chini, vitu hazitembei vizuri, pesa hakuna, watu hawana pesa. Mwena ũngĩ a Kenya maugĩte thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, no mbeca iria monaga ithiĩte na mbere gũkundera oro mũthenya. Aya nĩ amwe a aikari gũkũ Nairobi na Eldoret. Hii maisha imezidi tu imekuwa tu ngumu. Sasa watu wa chini ndio tunaumia. Tambo kama ungekuwa hata na 300 unaweza tumia, lakini sasa hii hata thao hata kuna kingine kwa duka inaisha. Naona hali imekuwa ngumu. The reason hata anafanya kazi ya shilingi 300 per day, fare na liba almost 150, juu natumia 70 asubuhi 70 jioni, almost 150. Na baki na kitu 150 sijakula, sijalipa rent. Sababu ukiangalia bidhaa za vitu imeongezwa bei, ile mapato yenye tulikuwa tunapata, so hata ukitaka ni kusave inamaanisha savings inapungua. Nona ũkĩrora ũguo, kuna andũ marauga mũtũrĩre nĩ ũgacĩrĩte. Mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũmwe rũgwetetwo ta maũndũ magacĩrithĩtie mĩtũrĩre ya mũingĩ. Rais amefanya kazi nzuri. Kwa maisha yangu naangalia rais ni mtu mzuri, na maendeleo kwa rais naangalia yako sawa tu. Angalia biashara iko sawa ngawaje kuna unajua kila biashara iko na challenge. Si hata wakati ambapo rais hakuwa katika ushukani biashara ilikuwa na challenge pia. Maneno ya ukulima pia naangalia rais amepunguza kusema kwamba mbolea iko sawa. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na icio cia ũtonga wa bũrũri. Ngwatanĩro ya atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ ĩrugũrĩte mũbango wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmateithĩrĩria gũcenjia mĩgendere yao. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mũbango-inĩ ũcio nĩ morĩtie aruna ao mambĩrĩrie gwĩkuruhania na maũndũ marĩa mangĩmateithĩrĩria kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na kũhũthĩrwo ũũru nĩ atongoria kĩũteti. Francis Mandi nĩ aratarĩria. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ igana rĩmwe nĩ magunĩkĩte na njĩra cia kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ ngwatanĩro ya atungatĩri kuma kaunti ya Mombasa. Ũyũ nĩ mũtungatĩri Otieno mwambĩrĩria wa mũbango ũyũ. Kwa upande wa vijana ambao hawataki kufanya kazi, wale ambao wamekaa tu barabarani, unaona kama sisi, kusema kweli sisi wenyewe hatukuwa hivi mbeleni. Tulikuwa vijana wengine watumizi wa madawa, watumizi wa pombe na miraa, lakini kwa sasa tumebadilisha na tumebadilisha njia nyingi. Wale vijana ambao hawataki kufanya kazi, watuone sisi kama mfano, waweze
kubadilisha maisha yao na kubadilisha njia zao. Using drugs and indulging in activities that are negative to your body and to your well-being as a whole is not the solution. Come to Moldex so that you can be transformed and you find your purpose in life. Before this, maroiga mubango uyu ni guteithĩrĩrio na mbeũ njĩthĩ aingĩ kũiga thayũ mũno makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano nene cia mwaka wa 2027. Kwa hivyo lengo letu mchakato huu wa kuhamasisha vijana na kuwaeleza kwamba wasiweze kutumiwa kiholela holela, wasiweze kutumiwa na wanasiasa kwa njia ambayo sio sawa, ili kwamba waweze kudumisha amani tunapoelekea katika uchaguzi. Amwe ya mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ ũyũ nao magĩtarĩria ũrĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ ũmateithĩrĩrie kwĩyeherania na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. I was struggling with anger issues and I was also struggling with drugs, but when I started this transformation, it wasn't easy, but somehow with his mentorship it became lighter, the burden became lighter, and I can say right now I am in a good position. Vijana hawa ambao mnaona hapa tumekuwa na vipindi vya kuweza kuhamasisha umuhimu wa kudumisha amani wakati wa uchaguzi na hata pia baada ya uchaguzi na kuchagua viongozi ambao wataleta mabadiliko katika jamii. Adoine ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Arĩmi a kahũa gĩthĩ-inĩ gĩa Gatei mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathatiriĩ igeria rĩa ũici wa kahũa kao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrarĩkana ekinaĩ mahithũkĩire gĩthĩi kĩu marongoreirie gwĩthara na kahũa, ĩndĩ igeria rĩao rĩathatio gũkĩrĩkana kĩu nĩ gĩthĩi gĩa gatano kũhithũkĩrwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 kũrĩa ithĩi ingĩ ta Gĩthobokoni, Igegania, Kĩriko na wa Mũguma cirĩkĩtie kũiywo kahũa ka mamirioni ma mbeca. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Rĩrĩ ũici wa kahũa ũthiĩte na mbere na kuongerereka matũũra-inĩ ma Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro. Arĩmi gĩthĩ-inĩ gĩa Gatei wadi-inĩ ya Gĩthobokoni nĩ mathatirie njama ya ũici wa kahũa karĩa gakũrĩkĩtie kuohwo na neti-inĩ ekinaĩ na magethara nako. Njĩtagwo Jawairi Eldoingo ya Gatei thaa 9 cia ũtukũ nĩ tũigire ing'ora ciarĩra na biringi cia huhwo twerwo nĩ gĩthĩi kũraiywo. Ithuothe twakiumĩra andũ aikari a Gatei, arĩmi a gĩthĩi gĩa Gatei, twaikũrũka tuoka gũkũ twakora nĩma kahũa nĩ karaiywo nĩ gekũiyagwo. Twakora kahithĩtwo gagũkũnjĩtwo na mĩnanda gacoka gaikũrũkio harĩa hakuhĩ barabara ha kĩhinga-inĩ. Arĩmi a makiuga rĩu nĩ matuĩte itua matigũthĩnio nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩeterera magethe na tuo tũgakua. Ũndũ wa Mwaũra kana Gĩtene rĩtwa rĩtarĩ andũ aingĩ gũkũ. Mũrĩmi wa gĩthĩi gĩkĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩakirwo 1985 na nĩ ngoretwo ngĩrehe kahũa gũkũ, nĩ tuonete ũici wa kahũa gũkũ ũgĩthiĩ na nginya niĩ na gũtemangwo ndanatemangĩrwo gũkũ njũkĩte ndĩta vigilant. Maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na ũhoro wa kahũa gũkũ maũndũ megũthiĩ magakinya handũ magatũrigithia ũrĩa gũthiaga. Maugĩte ũnyitanĩri mwega nĩguo ũtũmire kahũa kao gatigathiĩ kuona maumũrũrũkire othe na magakinyĩra. Athuri na anake rĩu makĩũrio gũikaraga marĩ camu. Athuri mũreke tũrarage na nguo, atumia makoma na rĩu atumia makomage rũgito rĩu matigacoke gũkoma na haha mbere, makomage rũgito nĩgetha mũthuri aigua biringi na athuri othe tũgũre biringi. Waigua kwaigua mbu ũkagambia biringi yaku nĩũranyitana. Athuri makomage mũromo na makomage na nguo na mũndũ biringi kanua. Gũkĩrĩ ũguo rĩu thirikari nĩ ũrĩtio ithũrime kerĩ andũ kĩũmbe arĩa makoretwo magĩthĩra kahũa amukoya gũkorwo nĩo macũngĩrĩirie ũici wa kahũa kuongerereka thathaitĩ-inĩ cia kahũa matũũra-inĩ. Rĩtwa makwa njĩtagwo Harũni Gaceru, mũtongoria gũkũ Gĩthobokoni. Kahoe thirikari rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi makorwo magĩvet private millers tondũ ndĩrona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩcũngĩrĩirie ũici ũyũ nĩ ũhoro wa mĩkora ĩkaiya kahũa na ĩkahota gũtwara ithĩ-inĩ cia andũ arĩa kĩũmbe mahetwo marũa ma gwĩka atĩ ma kwendia kahũa kana ma gũthĩa kahũa. Ũguo no njũrie thirikari na njĩra ya gĩtĩo mũno metĩkĩre heighten ũhoro ũcio wa vetting nĩgetha kahũa gaitũ gatige gũcoka kuona njĩra tondũ mũici angĩiya kahũa agegwa gũtwara ndangĩhota kũiya mũthenya ũngĩ. Iceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Gatei Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu tũingĩre matũũra-inĩ tũmenye ũrĩa matũũra maitũ maregariũra thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu?
Unyui wa njohi njũru matũra-inĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria, mũingĩ ũgĩikia rĩtana rĩa kũhũranwo nayo. No ũyũ nĩ Ida Nduta na ũrĩa ũkoretwo na gĩkundi kĩa Dream Hub Mathioya kĩrĩa gĩtharaga arĩa mahotereirio nĩ njohi. Nĩ ngũkĩenda kũria thirikari ona kũria andũ a wendi mwega, tondũ andũ aya marorera njohi nĩ njũru na ndawa cia kũrebia nĩ tondũ wa kwaga mawĩra. Hihi no tũhũthĩre resources icio cia thirikari atũmateithĩrĩrie nĩgetha onao mahote gwĩkĩraga mbeca mũhuko. Ida Nduta na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na kĩama gĩa PLP orĩtie atumia aingĩ meyumĩrie kũhũranĩra iturwa itiganĩte, akiuga ũtongoria wa atumia nĩ wa mwanya. A woman can do better. What a man can do, a woman can multitask and do something, a bigger change, an impact. Ndeto Kimurutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County, tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũingĩ wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado mambĩkĩte mĩhang'o ya gwĩthondekera barabara ya kuma Magadi gũthiĩ Isinya na ĩrĩa ikoretwo yenjekete kwa ihinda iraya. Watu wengi wameangamia kwenye hili shimo kwa sababu ni kwenye junction ama makutano ya haya mabarabara ya matatu Magadi, Kiserian na Isinya. Sasa wakati wa usiku wengine unapata asubuhi wanaripoti ajali nyingi sana kwa sababu watu hawaoni. Mtu akienda kuhepa barabara anapata mashimo yamekuwa yanaharibu gari ama anapotelea kufanya ajali pahali pengine. Kwa wapita njia na watu wa pikipiki, wewe unaenda kuhepa gari, kuhepa shimo ukiwa mwendeshaji gari, unakuta ushagonga mpita na pikipiki. Wananchi wameamua kuchukua jukumu ili kuwajisaidie kutengeneza hizi kwa sababu zinatuharibia magari zetu. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Kathuri ngui no gatonine ni gatigwe guturia gatonine mwingi matũra-inĩ kaunti ya Kirinyaga ũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa ũkoretwo ũkĩagagio nĩ njovi njũragani nĩrĩ na marĩtwa maritũma. Njovi icio ciuma na gũkũ Marura na nĩ njovi tũtoĩkaga nĩ mbĩtũki nĩ thirikari katĩ mbĩtũki. Ũguo no twende ithũrimo imenyeke kana nĩ njega kana ti njega. Kathuri ngui ndĩrĩ ndakĩigua na anga gũkĩigua thaa ici. No kai kautekeka kagwetetwo guto no giturage muno ugete njovi cirugamaga igacoka igacoka undura mugete ni ugwati munene kanga ikwegatha riu hau no turiga kwara guthiaga tutigane kwa njohi ni ciathira tukiigwa ningi njohi no iranyu ndironeka muno ni kathuri ngui na guthira mwena makomire mitaroi ngiribotana Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithie. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Aikari a mũciĩ wa Nyahururu nĩ maracakaya nĩ wagu wa motungata mwanya mwanya kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia na atongoria arĩa mathurĩte makĩmoria kũigĩrĩrĩka. Makĩaria aikari aya a mũciĩ wa Nyahururu ũũ nĩguo matarĩirie atĩ ona thengia wa gũthura atongoria makoretwo magĩthĩnĩka kĩũtungata na motungata marĩa nĩ barabara, maĩ, ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, thitima na motungata mangĩ maingĩ makĩũria na kuhinyereria thirikari ya kaunti rugwa gavana Joshua Irungu na atongoria arĩa mathurĩte kũmatangĩkĩra. Kuma ndĩri twehera ndeto ciothe nĩ ciarũgamire ta MCA kuma twamuthura tũtirĩ twamuona. Nĩ thibitarĩ rĩ itikoragwo nginya na ndawa. Ni kila hospitali na pesa ya hospitali nayo inakosa. Tondũ nĩ kũrĩ resources cia gũthondekerwo barabara ici tũthondekere. Mararia ihinda rĩrĩ matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia mũingĩ ũthiĩte na mbere kũhinyereria na kũria atongoria gũcokereria matũra-inĩ na gwĩthema na mũtugo wa ogwakĩa ngari-inĩ igũrũ magĩka ũteti. Ngĩribota Ndeto Kimurutio kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtugo kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũhoro wĩgiĩ ndũgamano ĩgiĩ tarĩki cia ithurano nene
ti andå aingä makoretwo makä na ti maita maingä tonakorwo tå kä wåigua nao kå rä na andå mahandä te cira igoti-inä na må cirithania må gå re thandä thutha wake gwä ka å thuthuria wake araheana itua rĩgiĩ ũtaũku wa gatiba igå rå rä a gä athä gä a ithurano nene gå kå bå rå ri-inä nä twekire gä thurano kä a mbere rungu rwa gatiba ä no kä a 2013 nä twokire tå gä ka 2017 nä twekire 2022 rä twarete gä a 2027 na tå twaigua kwina dispute ya githemba kiu no na kiuria kiria andu aingi mareyuria ni ati ndũgamano ĩno nĩ ya kĩwatho kana nĩ ya kĩmathabu nĩ gatiba ĩtatarĩirie wega kana nĩ andũ amwe matataraga matukũ macio ũrĩa kwagĩrĩire ya ũguo kĩuria gĩgoka nĩ thĩna wa kĩwatho nĩyo legal kana nĩ thĩna wa mathabu mathematics and legal na kĩo andũ aingĩ maraheana matua no mawoni matiganĩte makauga kũringana na ũrĩa gũkoretwo na kũringana na ũrĩa mũndũ ara understand mũtongoria egũthurwo abatiĩ gũikara mĩaka igana 5 bunge term ya ũtungata gũkũ bũrũri-inĩ ya kuma president nginya MCA twĩnĩ ya mĩaka 5 ũhoro wa harĩ gĩthurano gĩgekĩrwo ti icio nene bata nĩ gĩtigekĩrwo gĩtigoke mĩaka ĩyo 5 ĩtathirĩte kana gĩtigekwo thutha wa mĩaka ĩyo gũtuĩke arĩa meho na nĩguo manogetie mũingĩ nĩ mokongererwo thikũ ingĩ so ũhoro ũyũ nĩkĩo kĩratũma ũtukanĩrie andũ nĩ tondũ andũ mararigwo is it a mathematical problem or a legal problem nĩ thĩna wa kĩmathabu wa gũtara ĩmwe igĩrĩ ithatũ ũguo ikarakoma naĩ kana nĩ thĩna wa kĩwatho no mũcirithania nĩ akĩheanire itua rĩake no na thutha wa gũkĩheana itua rĩu araugĩte kĩnyamũ gĩra abatiĩ gwatemanwo mũthenya wa rũciũ ngwĩciria Tuesday ya mbere ya mweri we 8 ũguo rũciũ tũngĩgakorwo tumĩrĩte rĩa tene mũno tũu tũgathure andũ angĩ marute ngunĩko mathure mũcakwe arĩa angĩ marute mũcakwe mathure mũcakwe ũngĩ na arĩa angĩ makĩrute ngunĩko mathure o ngunĩko ĩngĩ no nĩ aronire itua rĩu ona tondũ nĩ arareheanire rĩa ũtaũku wa kĩwatho gũtirĩ kũndũ rĩngĩthiĩ because gũtirĩ ũndũ ũngĩrokire gũtuĩka nĩ gwatabanio ithurano ona IEBC ĩngĩrerirwo harĩrie gĩthurano kĩa MCA tiga rĩu tiga general election ĩngĩrerirwo harĩrie kĩa MCA na ndĩngĩrahotire tondũ no nginya mũndũ ũcio kũmenywo andũ arĩa mararũgama mena ciama irĩkũ macokie maratathi mao no nginya gũcabwo ballot papers na nĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ũrĩa waguoya wa ithurano kũiywo maratathi ma ithurano maticabithagĩrio gũkũ ona mbeca nĩ gaigai atĩ nĩ cabithagio na haha nderalu tigaĩrĩga kũhingwo maratathi ma ithurano mathiaga gũcabithĩrio na gũkũ nja wa bũrũri na tondũ nĩ tũkwenda kũmenya whether nĩ ngucanio ĩno ĩrĩ ho nĩ ya kĩmathabu kana nĩ ya kĩwatho rĩ nĩkĩo hwainĩ wa mũthĩ nĩ tũtĩkĩte gũkorwo na wakiri wa Homa wa Gĩkonyo nĩ egũtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩyo nĩgetha tũmenye kana na tũtiraruta mahĩtia itua rĩa mũcirithania Mũgũre Thandĩ turenda tu o ũtaũku wa kĩwatho nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ watho nĩ ũrĩa gatiba yugĩte kana nĩ mathabu mataragomana ma andũ amwe nĩ mwaka wa 5 kana nĩ thutha wa mĩaka 5 haya ndamenya majority me mĩaka 5 no ti mwaka wa 5 no na kũngĩtarwo hihi kuma August ya 2022 ũtarĩ August ya 2022 nginya August ya 2023 August ya 2023 nginya August ya 2024 August ya 2024 nginya August ya 2025 August ya 2025 nginya August ya 2026 hiyo ni mĩaka 4 okay so nĩ tũkiuga nĩ mwaka wa 5 ũgĩkiuga 2022 2023 2024 2025 2026 watara gĩcunguruma mwaka ũcio ndũnagomana ko nĩ January to December hau no tũkĩagiu nĩ tondũ mwaka nĩ ũkorwo wagomana haya no mbere thiĩte kũrĩ thũri wa Mboga tũrehere wakiri
Wahome wa Gikonyo no nyende kumurika ndumiriri ciaku cigana ona menye we utaukirwo tene ndeto eno. Haya, muthuri ugwitwo Gicinga Moita Gikodi Mukurwe-ini arauga hi Jeff, gatiba eno yagireirwo ni yandikwo weru ati no iriho mundu atauraga uria ekwenda. Mugure thandi no akorwo akimenya uria arauga, no tondu tutiui watho nikio twi ndumaini makiria ucio ni Mwangi wa Kigoco kuma kura kaunti-ini ya Nyandarua. Date ya uchaguzi ina maana gani? Ucio nake ndanajira ritwa riake. Jeff, kungithii uguo tungithuranaga o mwaka wathira. Aya, mundu ungi uranjira let's be fair, katiba inasema 5 years ndio kila elected person must be in office, so I differ with the honorable judge. Ashira tuokivo mwaka wa ithurano ni mwaka turoka 2027 kuma 2022 nginya 2027 ni miaka 5 irakinya, no muteti wa guikara giti-ini na wa kuinuka ni tumoi gukinyiria thaa ici atiri undu mangicenjia ona mangiheo ihinda. Ni Gatirango MCA mtarajiwa wa kuria wa Njohi. Haya, ongerajira ibatie gutabanio thutha wa miaka 5 no ti mwaka wa 5. Murigi kuma Mutithi Makuyu Murang'a. Githua koina wa Kamashari arauga elections to be held after every 5 year. 5 years, not 5th year. That's my understanding. No cionge. Utauku bunge ni maruge gicunji kia watho wigi giathi kia ithurano ucio nake ndanajira ritwa riake. Ndũgamano ĩyo ya gĩthurano nĩ rorwo wega nĩ ataramu nĩ Kĩũri wa Rubeni arĩ mũcorui Moro. Aya, Jeff, niĩ ndeto cia gũtaũra mawatho na magoti nyendaga gũcitigira arĩa maitheragia ta mawakiri kana arĩa mohĩgĩrĩire mũno nĩ mandukanagia tagwo Steve Touch kuma kuria Githumu Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Utauku githurano 2012, 2017, 2022, 2027 ni miaka igana ni 5 ke gucokerio no korwo ndiramenya ndwandikite ritwa riaku. Haya, na nigetha tutaukirwo ona makiria nikio ndakwira twina wakiri Wahome wa Gikonyo, muthuri uhugireire muno maundu-ini megie watho na ni agututeithia kumenya haria ithabu rironandwo kana ni hawatho uragitaurura gutagireire. Karibu sana Theuri wa Mbogo turehere muthuri ucio murata witu wakiri Wahome wa Gikonyo tuteithie gutaukirwo ni ndeto ino irehete kienji muti. Thengi muno urakorwo kinyamukira wega kuma kaunti ya Nyeri, na no turathi na mbere na tabarĩra ya utauku hwainĩ wa umuthi tukimurika itua rĩrĩa rĩakorwo rĩkirekererio ni mucirithania igoti rĩa Marindi uria urakiugire ati kuringana na gatiba githurano kinene gibatie gukorwo gigitabanio muthenya wa rucio no ti mwaka ukite. Hihi wonu waku ni uriku? Itua rĩa jaji Mugure Thande rĩa kuga githurano kia president kiagĩrĩirwo gwĩkwo muthenya wa rucio mweri 11 wa kanana 2026 handu-inĩ ha mweri 10 wa kanana mwaka twerekeire. Ndironania harĩ na nganja na muthenya ũrĩa gĩthurano gĩagĩrĩirwo gwĩkwo, no hatirĩ na nganja tondu katiba rungu rwa article 101 muhari wa mbere yugite gĩthurano kĩagĩrĩirwo gwĩkwo Tuesday ya kerĩ kana muthenya wa kerĩ wa kiumia gĩa kerĩ mweri wa kanana, na tungitara mwaka-inĩ wa gatano, tungitara mwaka wa gatano rĩrĩa ũgakinya kuma tweka gĩthurano 2022 ni mweri 10 wa kanana mwaka wa 2027. Tungĩka mbere tarĩu ũrauga jaji arauga twĩke kũgĩkorwo arĩ mwaka wa kana ti mwaka wa gatano. Tungĩcoka tũrore article 136 gĩthurano kĩa president ona kĩo kĩagĩrĩirwo gwĩkwo mũthenya ũrĩa gĩthurano kĩa mbunge na andũ acio angĩ mathuragwo ĩrĩa twĩtaga general election, na yugĩte wega Tuesday ya kerĩ mwaka-inĩ wa gatano. Na tondũ nĩ araugire itua rĩu rĩake rĩtikwamba kũhũthĩka nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩgĩ twerekeire mweri 10 wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ,
tugweterera tuigue tiria gucokia macira riko niyo twita Court of Appeal reci attorney general ni aguthii appeal igoti-ini riu igoti ria gucokia macira riko riarikia gutua twete nario Supreme Court ikauga atia. Thengi muno. Na gatiba ya bururi itaririe githurano gibatie gukorwo gitabanio muthenya uriku? Katiba yugite uguo ndauga ati githurano giagirwo gwikwo Tuesday ya keri mweri wa kanana thutha wa miaka 5 ihinda-ini ria miaka 5 na tondu tuwe mbunge ithiagwo miaka 5 na president iro ikara miaka 5 maseneta mairo ikara miaka 5 ona menzima mairo ikara miaka 5 ai koma titungatite miaka 5 githurano tutingika giagirwo gwikwo marikia makirikia gutungata miaka 5 na ndauga ni article 111 muhari wa mbere na article 136 muhari wa keri gacunji ka A. Na hihi itua riri ria mucirithania Mugure Thandi rihutitie oro wigi githurano na njira riku amu atongoria mathurwo mabatie gukorwo magitungata ihinda ria miaka 5 nigetha makorwo magithurwo tamu ingi kana nigetha makorwo magietha giturwa kiu tamu ingi. Tondu jaji Mugure Thandi ni arugire igutu riu reke ria mbere rirugame nginya twike githurano ritire na maundu maingi rikurehe tondu attorney general ona speaker ma parliament na speaker wa senate ni njui ni magucokia macira riko igoti ria gucokia macira riko na rĩo rihane woni wario uria ungiga kuiganira nake aina kamwe ka guthie Supreme Court mbere ya twikite githurano kingi twarikia ya 2027 magoti macio meri igoti ria gucokia macira riko ni Court of Appeal na igoti ria itu twika Supreme Court ni gakorwo ritwite no igoti Supreme Court igatua uguo niguo wakorwo ukirumirirwo. Muikariri giti wa kamiti ya IBC Erastus Ethokona tihinda rimwe akoretwo akiuga ati githurano giukite no gikorwo gigitirio ni undu wa urugari wa kiutiti uria ukoretwo kuo. Hihi ari na mahinya ma gukorwo agitiria githurano? Katiba niyo yugite ria githurano giagire gwikwo wenda na hinya wa guthugamia githurano kana kuga ati no atirie ndangitiria kwaja githurano kia bururi tuhatie na gitumi ona kiriko kikorwo ati ni aratiria kou no kumakia koretwo akimakia andu agira rumirira watho ere thigari inyite aria mararuta ngahiha aria maragiria andu mathurane tie ugitiri wa kuigana gutigirira githurano ni giekwo andu gukorwo makiruma na andu matuire marumanaga ona magiticana no kiu tigitumi gia gutiria githurano tugutie kundu kuri na bara bururi-ini na Kenya ndi na bara na bururi ungi ona ithui enewe gutie na bara ndo macindano andu menamo na macindano ni magirire to nikio tugia na githurano nigetha andu macindane mathure mundu uria marenda nora andu matarenda akahotwo. Thengi muno ucio ni wakiri wa Home Gikonyo tukimurika itua ria mucirithania Mugure Thandi ria kuria mwena wa Marindi na uria urakiugire githurano kinene gikorwo gibatie gukorwo gitabanio muthi wa rucio indi ti mwaka ukite mweri-ini wa kanana muthenya ta wa umuthi. Thengi muno. Ino ni tabarira ya utoku no irathi na mbere na ningetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo mwena wa kiri wa Home wa Gikonyo ni atariria wega o uria andu aingi mekwendaga kuigua ti uhoro wa mwaka uyu ni mwaka uyu ungi uroka ni tondu na ithurano icio ingi cianekwo 2013 2017 na 2022 ciothe ikoretwo ikirumirira uhoro ucio wa miaka 5 no ti mwaka wa gatano noguo no tweterire kuona kana kungikinya hihi mucirithania Mugure Thandi ni akauga watho ucio bati gukorwo ukiambi guthingatithio ona twarikia ithurano cia mwaka ukite kana ni gwathio igoti-ini ringi go challenge to riu tondu for now ni arigite sherofu-ini ritirarutithio wira uguo gutire mundu ungibatara gutinda akibicana nario tondu kuma riu nginya 2027 gutire handu rigukorwo rikihuthika. Thomendo miriri ta igiri uguo nigetha tucoke tuthie kuria mwena wa Naikuru Moro tunyitane na mwandiki witũ Kim Joe nake tuigua Kenya mataukirwo nginya ha ni ndeto no giathi kia ithurano uria mundu uria kuragia date ya uchaguzi kora maana gani aretwo John Wairia kuma Kamuka Fingoda no nginya gutiri undu utabataraga giathi kiaguo uguo date kumenya niri ni wega muno tita hindi ya thirikari ya nya gutanagia na katiba njeru president ni wanagira riria kera githurano gikorwo kuo no riu nginya muthenya na tariki ciothe cigatiba-ini ya bururi uguo gutire mundu ungicenjia. Ni Jeff Guona ithurano ibatie gwikwo thutha wa miaka 5 no ti mwaka wa gatano ucio ni Njuguna wa Waziri kuma Kenyona. Areke Guona ta ngocino yo ya muthuri ucio
na nä akorwo hera haya na nä å ndå wa å guo ndikwamba gå tinda ngĩethana na icio ingĩ citaroneka twambe tå thiĩ kå rä mwena wa Moro. Kim Joe tå rehere ikaria cia Moro tå menye o mataũkĩirwo nginya ha nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ gĩathĩ gĩa ithurano. Ndona ndũmĩrĩri ya gwetha election in Kenya should be done after every 5 years not 5th year. Ũcio etagwo Thũmbĩ wa Ngũi. Haya, first term ya President Uhuru ilikuwa miaka ngapi? Imekuwa miaka 5. Karibu sana Kim Joe. Eke tuigue nao a Kenya mataũkĩirwo nginya ha kana matukanĩirwo nginya ha nĩ ndũgamano ĩno. Nĩ ngatho studio na nĩ mataugo wagĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku itegũte mahinda ngwenda kũnyitanĩra na aikari a gũkũ mwena wa Moro nĩgetha hihi tũgĩkĩigue woni wao. Karibuni sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM no mwĩre ũrĩa wĩtagwo. Ndageithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM wĩ gũkũ Moro na Kenya kwa jumla, gĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ kuma mũciĩ wa Moro na Nakuru County. Ndageithia ũtaũku wa Inooro na ndĩ gũkũ itũra-inĩ rĩa Moro, gĩtagwo John Kibia Jenga nyumĩte itũra rĩa Warubaga. Nĩ ngatho tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi woni wanyu nĩ ũrĩkũ thutha wa igoti rĩa Malindi gũgĩtua itua gĩthurano kĩnene gĩbatiĩ gũtabanio mũthenya wa rũciũ ĩndĩti tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũkĩte? Niĩ no njuge itua rĩu rĩratuirwo kũrĩa Malindi nĩ jaji ũcio, no njuge rĩrarehire kĩndũ gĩtagwo confusion tondũ Kenya yothe na thĩ ng'ima yo gĩthurano gĩa Kenya kĩrekwo next year mweri wa 8. Rĩu jaji ũcio ndiĩ athomete cukuru ĩrĩkũ ya watho, arendaga gũtũrehera confusion, na confusion tũtingĩmĩenda hĩndĩ ĩngĩ tondũ ndiĩ arathoma katiba ĩrĩkũ na elections act iria arathoma ndiĩ nĩ cia bũrũri ũrĩkũ. To ithuĩ twĩ gĩthurano nĩ next year mweri wa 8. Ndenda kuga nĩ tũragĩire na confusion nĩ nyũndũ wa igoti rĩa Malindi ũguo rĩratuire, tondũ gũtirĩ mũndũ ũreharĩirie gũkorwo gĩthurano gĩgĩkorwo gĩkĩa mweri ũyũ, tondũ ithuĩ tũĩ gĩthurano nĩ gĩa mweri wa 8 tarĩki 10. Na hihi rĩ inyuĩ nĩ mũrona ta watho ũkoretwo ũgĩtaũrwo nĩ tuonete matua mamwe ma igoti magĩtuo na magatiga Akenya rĩngĩ matukanĩirwo. Nĩ mũrona watho ta ũkoretwo ũgĩtaũrwo na njĩra citiganĩte iria iratukania mũingĩ? Hau ha ũtaũku wa watho no njuge ndiĩ kana nĩ cukuru iria irathomithia watho cina mathĩna, tondũ o wakiri arataũra mawatho kivyake ũrĩa nyonaga makanitha magĩka. Ta rĩu ũkoraga pastor fulani athoma verse fulani ya Biblia aramĩtaũra kivyake, ũrĩa ũngĩ akamĩtaũra kivyake. Watho ndwagĩrĩirwo gũtaũrwo ta Biblia, wagĩrĩirwo wathomwo mũndũ wĩna Ikuru, mũndũ wĩna Ivasha kana Mombatha agataũra ũndũ ũmwe. Rĩu confusion ĩno ĩrarehwo watho-inĩ ndiĩ ĩrauma kũ, ndiĩ kana ĩrauma kũrĩa andũ marathomera watho-inĩ kana ĩrauma andũ ametaga maprofesa ma watho. Rĩu no nginya andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma watho maikare thĩ mamenye atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ĩgiĩ watho ya ĩkarehe confusion ĩrauma na watho nĩ ũmwe. Okay, ithuĩ niĩ ndenda kuga ndĩ mũikari wa gũkũ Elbagon. Wa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ tũronire kwakorwo kwĩna thĩna nĩ tondũ wa jaji ũcio gũtua cira ũcio na andũ othe maratukanĩrwo tondũ nĩ kũrĩ andũ maragĩthiĩ makĩũragia kaĩ mĩaka 5 ĩthiraga rĩ. Rĩu tũrona mawakiri kana magoti maitũ nĩ mabatiĩ gũthomithia Wanjikũ ũhoro wa watho nĩgetha o mũndũ wothe ataũkĩrwo nĩ ũhoro wa watho, tondũ rĩu ta andũ arĩa akũrũ matiramenya gĩthurano nĩ kĩarĩ nĩ matuĩkĩte confusion. Mũthenya ta ũmũthĩ mwaka ũkĩte mweri ta ũmũthĩ nĩguo tũgakorwo tũgĩtabania gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Hihi rĩ inyuĩ mwĩna mwĩhoko na IEBC atĩ nĩ gũbanga gĩthurano kĩega na gĩthurano kĩu nĩ gĩgakorwo kĩa waragania? Tũtigĩtie mĩeri 12 kuma ũmũthĩ twĩke gĩthurano. Niĩ no njuge IEBC ndĩ na mwĩhoko mũnini nao, tondũ nĩ ndĩronire ũrĩa rekire harĩa Olkarau, nĩ retĩkĩrire ũrĩa mũingĩ ũrendaga nĩ retĩkĩrire uguo. Na no njuge IEBC ĩrore mũno na ĩrore mũno tondũ ĩngĩkahĩtia ĩtuĩke nĩ ĩgatwarithia ũrĩa andũ mekwendaga ĩgarũre, bũrũri ũyũ nĩ ũkagĩa na thĩna mũno. So IEBC harĩa marĩ marore mũno tondũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ mao next year mweri wa 8 mũthenya ta wa ũmũthĩ. Rĩu mamenye angĩkorwo nĩ gũkagĩa thĩna wa gĩthurano nĩo, tondũ Gen Z anake atumia na athuri na ahunjia na biashara matigetĩkĩra harĩa maikirie kura maigue itinatara ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu IEBC marore mũno tondũ nĩo magakorwo rũgĩyo-inĩ na make sure ũrĩa kura ciaikio nĩguo cigatarwo na magacianĩrĩra ũguo, matirĩ na option. Nĩ tuonire ũrĩa gĩthurano gĩathire Olkarau na nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ tondũ nĩ kwendaga kuma crisis, no Wanjikũ akiuga nĩ egũikaria kura ciake. Turenda kuga atĩa nĩ twagĩire na kamwĩhoko kanini thĩinĩ wa IEBC na tũkĩona ngoro ũguo nĩguo magatabania gĩthurano no gĩkorwo kĩna waragania. Nĩkĩo ũraigua Wanjikũ akiuga nĩ gũikia kura na kũmĩikaria tondũ thirikari ĩno no nginya ĩinũke 2027. Na hihi tũgĩtiriha nĩ tũrona kwĩna mĩahũ ya ũteti ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyarĩra o gũkĩgeria gũkiuha aikia a kura. Hihi nĩ mũrona gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka ũkĩte ta gĩgũkorwo na ũritũ kana gĩgũkorwo na ũcindani mũnene? Gĩthurano gĩkĩ kĩa 2027 nĩ gũkorwo kĩna ũritũ mũnene tondũ wa mĩahũ
wa mĩaho ya gĩsiasa nĩ tondũ nĩtũrona ũrĩa thirikari iratũtindĩka na ũrĩa nao opposition mararia rĩu kumania ndagĩka ĩno gũtirĩ gĩthurano gĩkorwo gĩgĩritũ ta gĩkĩ na Wanjikũ nĩetereire kuona chairman wa IBC ũrĩa agatabania gĩthurano nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ o ũrĩa gĩthurano gĩkagwo nĩ gũtara kura na gũcikaria nĩ tondũ nĩtũkwenda kũrũmĩrĩra kĩhoto ũrĩa kĩagĩrĩire. Gĩthurano gĩkĩ tũrorete ona ndĩrona already Wakenya nĩ mamuĩte kũrĩa mararora na ona ndagĩka ĩno kĩngĩkwo thaa ici andũ nĩ maramenya andũ arĩa marainũkia to andũ nĩ manogetio mũno makarĩa mathĩna makahinyĩrĩrĩka rĩu ndirona ta gũkũ na Ikuru ndirona ta gũkorwo na competition tondũ andũ aya ũrona gũkũ mabiacara-inĩ na mĩciĩ na mĩgũnda already nĩ madecidete na makamenya atĩrĩrĩ kura citũ tũkaroria kũ na rĩu nĩ IBC ĩtigie kwanĩrĩra kura. Nĩ ngatho ũcio nĩ woni wa aikaria gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩtarĩria marĩa marakĩrĩgĩrĩra megũkorwo magĩgĩtabanio mbere na thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ ũndũ wa mahinda ũndũre mwarũ na studio kuma gũkũ Molo kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengi mũno Kim Jo na thuri ũcio nĩ macira wega ona ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩongerera njokie ngatho kũrĩ Thũri wa Mbogo na wakiri wa Home wa Gĩkonyo ngatho ingĩ kũrĩ Joseph Wachira na ngatho ingĩ kũrĩ producer wakwa Mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno tũgũcemania na cia handa thaa 4 cia ũtukũ gĩ na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere tũkĩragia tene nĩguo gaũhingie na ũhoro wanakinya hau o kiumia rũcinĩ ma tene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga maandĩko marĩa megũtũtongoria